Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai mwĩhokeku
ndahoya gutherio na kwamurwo niwe ona kuiguirirwo tha niwe ndanengera na ndungata na ngombo ya wira waku Catherine wa Mbui moko-inĩ maku. Amen. Ngai wakwa mwathani wakwa na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mwĩhokeire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. We nĩwe wiki ũmwĩtĩte na nĩwe ũmũthurĩte. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu moko-inĩ maku. Amen. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthurĩte na ũkamũra. Ũmehokeire wĩra mũnene kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩ kĩo mũri uria uri hinya na muri murumu wa kigongona giothe gĩa Theophilus thino yothe ya Ngai ritwa rĩaku rĩrotugira. Muri uyu mwathani ndũngĩũma, muri uyu mwathani ndũngĩtinĩka na kĩndũ, muri uyu ndũngĩng'auranio nĩ mũndũ, ndũngĩng'auranio nĩ meciria ma mũndũ, nĩ tondũ uyu nĩ wĩra waku Ngai. Theria meciria maitũ na ngoro citũ Jehova Ngai, ona mĩĩrĩ ĩno itũ mĩtherie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ritwa rĩaku rĩrotugira. Twambararia moko maitũ na igũrũ Ngai wa igũrũ, twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru mũthamaki wa thamaki, twoiga wĩ mũtheru mwene hinya, twoiga wĩ mũtheru mwene thayũ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twĩtigithũkanĩtie na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, tukeyohithania na kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga. Tugetigithũkania na roho wa ũiru, tugetigithũkania na roho wa rũmena, tugetigithũkania na roho wa rũthũro, tugetigithũkania na roho wa njuku, roho wa tamaa ya mbeca tugetigithũkania naguo, nĩ tondũ twĩ haha tũgũkenia mũrĩithi mwega. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ mũtheru na twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku Ngai, gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe twendete na nĩwe tũgũtũra twambararĩtie maũndũ-inĩ mothe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ ta gĩaku. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩaria hinya wa Ũtatũ Mũtheru ũrĩa ũthamakaga kĩgongona-inĩ, ũthiĩ na mbere na gũthamaka na kũruta wĩra, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Wĩ Ngai ũtũmaga meciria maitũ mathingithio, wĩ Ngai ũtũmaga mĩĩrĩ ĩno itũ ĩthingithio na mĩrimũ, wĩ Ngai ũtũmaga mĩĩrĩ ĩno ĩhone, tũkamenya nĩ hinya na ũnene waku. Nĩ twakwambararia Ngai, nĩ twakũnenehia mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twagũtũũgĩria mũno. Ngai wakwa mwathani wakwa, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ndagũtũũgĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndagũtũũgĩria mũno, nĩ ndakũnenehia mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, tũtigaine mwathani gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, no nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku nĩ ũtũhotithĩtie mũthenya wa ũmũthĩ kũrũgama njĩra-inĩ ciaku Ngai, kũrũgama kiugo-inĩ gĩaku mwathani. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai mũthingu, wĩ Ngai mũtheru. Nĩ twakũnenehia mũno, nĩ twagũtũũgĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ Ngai, twoiga nĩ ũrĩ hinya, twoiga nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai. Wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku, we nĩwe Ngai witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe Ngai witũ. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twakũgoca mũno. Rĩtwa rĩaku Ngai nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Twakwambararia twoiga nĩ ũrĩ ũhoti, twakwambararia twoiga nĩ ũrĩ hinya, twakwambararia twoiga wĩ mũheani, twakwambararia twoiga wĩ mũhotani, twakwambararia twoiga wĩ mũhonania. Twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku, gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ Ngai tũngĩona kũndũ kũngĩ tiga o harĩ we. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya,
iguru ria atumia aya, iguru ria anake aya, iguru ria airetu aya, ona ciana nyinyi, ndaria kirathimo iguru riao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We wĩ Ngai ũtegũcenjia, wĩ Ngai ũtekũgarũrũka, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ ngatho ngũgũcokeria, ngoro yakwa yothe nĩ gũkũnenehia, ngũgana maũndũ mothe ma magegania marĩa wĩkĩte Ngai wakwa. Nĩ ũhotanĩire niĩ, nĩ ũhotanĩire athuri aya, nĩ ũhotanĩire atumia aya, nĩ ũhotanĩire anake aya. Nĩ gũcokia ngatho tũgũcokia, ngoro itũ ĩroteithio nĩwe, ngoro itũ nĩ nene Mwathani, nĩ njarie Ngai, nĩ gũkua maũndũ mothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ tũkũgana mawĩko maku, nĩ tũkũgana magegania maku marĩa wĩkĩte nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ tũkũgana maũndũ manene Mwathani marĩa wĩkĩte, nĩ tũgũkena nĩ ũndũ waku, we Ngai ũtacenjagia. Nĩ tũcanjamũkĩte nĩ ũndũ waku, nĩ tũgocete rĩtwa rĩaku, nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũcanjamũka, tũkũgoca rĩtwa rĩaku na rwĩmbo. We wĩ igũrũ mũno, we wĩ igũrũ mũno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ tũgũkũinĩra rwĩmbo rwa ũtoria, nĩ tũgũkũinĩra rwĩmbo rwa ũgooci, nĩ tũgũkũinĩra rwĩmbo rwa ũhotani, nĩ tũgũkũgathĩrĩria maũndũ-inĩ mothe, nĩ ũndũ we nĩwe Ngai witũ. Nacio thũ citũ thikĩrĩriai, cokai na thutha witũ, thũ citũ icoke na thutha witũ, thũ citũ icoke na thutha witũ, thũ cia kĩgongona icoke na thutha, thũ cia ũtungata icoke na thutha, thũ cia wĩra ũyũ icoke na thutha, thũ cia wĩra wa Ngai icoke na thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thũ cia wĩra wa Mwathani irocoka na thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thũ nĩ njoku na thutha, thũ nĩ njoku na thutha, thũ nĩ njoku na thutha, thũ nĩ njoku na thutha. Ithuĩ tũtigũtindirũka, tũtikũng'aũka, nĩ tũkwĩhanda wega nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, nĩ tũkwĩhanda wega nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Ngai, nĩ tũkwĩhanda wega nĩ tondũ wa wĩra waku Ngai. Nĩ ngatho tũgũgũcokeria, amũkĩra ngatho citũ Mwathani, amũkĩra ngatho citũ Jehova. Nĩ twakũnenehia mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakũgoca mũno. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhotani. Nĩ twakũgoca Ngai witũ, nĩ twakũgoca mũno Ngai, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mũingĩ. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndamambararia na kũrĩ we Ngai, marĩithie no maririkane. Nĩ ngatho tũgũgũcokeria, nĩ ngatho tũgũcokia Mwathani. Ngoro citũ tũciroretie na kũrĩ we Ngai, tũgakena tũkoiga wĩ mwagĩrĩru, tũgacanjamũka tũkoiga wĩ mũtheru, tũkoiga wĩ mwega Mwathani, na tũkoiga thũ citũ icoke na thutha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Ngai kĩgongona gĩtheru, nĩ wega Ngai kĩgongona gĩtacenjagia, kĩgongona gĩtahandagwo mĩthingi-inĩ ya njukũ, kĩgongona gĩtahandagwo mĩthingi-inĩ ya rũmena, kĩgongona gĩtahandagwo mĩthingi-inĩ ya mbeca. Nĩ guoko gwaku, nĩ hinya waku, nĩ ũnene waku. Nĩ ndagwĩtigĩra, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia, nĩ ndakũgoca. We wĩ Ngai, we wĩ Ngai, we nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti, we wĩ mwĩhokeku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai mwagĩrĩru, wĩ Ngai mwagĩrĩru, wĩ Ngai mwagĩrĩru. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakũgoca mũno. Gĩkĩ nĩkĩo kĩhumo gitũ, gĩkĩ nĩkĩo kĩhumo gitũ, gĩkĩ nĩkĩo kĩhumo gitũ, gĩkĩ kĩhumo kĩ moko-inĩ maku. Maya nĩmo magomano ma njĩra maitũ. Jehova, nĩ twakũgoca, nĩ twakwĩnyihĩria. O haha twanagomana, tũgakũhoya twĩ na thĩna, tũgakũhoya twĩ hatĩka-inĩ ũgatũhatũra. Twahoya ihoya rĩrĩ, reke thũ itweherere, reke thũ itweherere,
reke thũ itweherere, reke thũ itweherere, reke thũ itweherere, twanĩrĩra tuoiga thũ itweherere, twanĩrĩra tuoiga thũ itweherere wĩra-inĩ ũyũ mũthamaki wa thamaki, nĩgetha ũgacĩre na ũrũgame, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai mũheani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, wĩ Ngai mũigua tha, tũririkana mũrĩithi mwega, tũririkane we Ngai ũrĩ ũhoti, tũririkane we Ngai ũrĩ hinya, tũririkane we Ngai ũheanaga, tũririkane we Ngai ũtoranagia, tũririkane we twendete, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, nĩ twakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ twakwambararia mũno Ngai mwega, nĩ twakwambararia mũno mwene thayũ, mwene riri nĩ twakwambararia, mwene riri nĩ twakũnenehia, mwene riri nĩ twakũgoca, nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndaria ũtugi wa Ngai, ndaria riri wa Ngai, ndaria ũhotani wa Ngai, ndaria thayũ wa Ngai, arĩa marĩ mwena wa Theophilus TV, ndaria kĩrathimo, amũkĩrai kĩrathimo kĩa Ngai, amũkĩrai hinya wa Ngai, arĩa marĩ Theophilus online, ndaria kĩrathimo, arĩa marĩ online mabũrũri ma nanja ona bũrũri-inĩ wa Kenya, ndaria kĩrathimo, ndaria ũtugi wa Ngai, ndaria ũhotani wa Ngai, ndamuohora cioho ciothe iria ciohanĩtwo nĩ ndaimono, Ngai atherie maitho manyu, Ngai ahingũre maitho manyu, Ngai ahingũre matũ manyu, muonere wanyu wa maũndũ ũcenjie na ũgarũrũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, ndoha maroho mothe marĩa marĩ rĩera-inĩ, ndoha ndaimono ciothe, ndacicokia na kũrĩa ciumĩte, ndacicokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, maroho ma kũng'aũra, maroho ma gũthũkia, maroho ma kwaga ngwatanĩro, ndamacokia kũrĩ enemo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, hinya wa Ngai witũ nĩ wonekane, ũtorania wa Ngai witũ nĩ wonekane, wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ wonekane, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, ambararia moko maku na igũrũ, wĩ harĩa ũrĩ, ambararia moko maku na igũrũ, huge thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ngatho ngũgũcokeria na ngoro yakwa yothe, ngũgana maũndũ mothe ma magegania marĩa wĩkĩte Jehova, nĩ ũhotanĩire, nĩ ũndirikanĩte, nĩ ũhete thayũ, nĩ ũhete gĩkeno, nĩ ũhete ũhotani, nĩ ngũgana mawĩko maku, nĩ ngũgana hinya waku, nĩ ngũkwambararia mũno Ngai, nĩ ngũkũgoca mũno Ngai, nĩ ngũgũtũgĩria mũno Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, uga thutha wakwa na uge na hinya, nĩ gũkena ngũkena nĩ ũndũ waku, nĩ gũkena ngũkena nĩ ũndũ waku, nĩ gũcanjamũka ngũcanjamũka nĩ tondũ waku, nĩ ngũgoca rĩtwa rĩaku na rwĩmbo nĩ tondũ we nĩwe Ngai wakwa, ndikũinamĩrĩra ngai cia Baali, ndikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, ndikũinamĩrĩra ngai itaiguaga, ndikũinamĩrĩra ngai cia iria-inĩ, ndikũinamĩrĩra ngai cia tũburi-inĩ, ndikũinamĩrĩra ngai cia diviners, ngũinamĩrĩra Ngai mũtũũra muoyo, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra, ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ngũnenehia, ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ngũgoca, rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai, rĩtwa rĩaku nĩ itheru Mwathani, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno, uga na hinya, nĩ ngatho ngũgũcokeria Jehova na ngoro yakwa yothe, ngũgana maũndũ mothe ma magegania marĩa wĩkĩte, marĩa wĩkĩte, nĩ wĩkĩte ũndũ mũnene meciria-inĩ makwa, nĩ wĩkĩte ũndũ mũnene
maitho-inĩ makwa. Nĩ thengio nĩ kũhe maitho ma kĩroho. Nĩ thengio nĩ kũhe mũiguĩre wa kĩroho. Nĩ ndakwambararia Ngai. Ngoro ĩno yakwa Mwathani ndĩgũthugunda maũndũ ma waganu. Mwĩrĩ ũyũ wakwa Ngai ndũkũhũra ũmaraya, ndũkũingĩra ũtharia-inĩ. Mwĩrĩ ũyũ wakwa ndũkũiya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Rũrĩmĩ rũrũ rwakwa Ngai rũtikũhenia andũ aku nĩgetha tũtunye indo ciao na wara. Nĩ ndarega. Rũrĩmĩ rwakwa nĩwe rũkũgoca. Rũrĩmĩ rwakwa nĩwe rũkwambararia. Rũrĩmĩ rwakwa nĩwe rũkũnenehia. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru. Nĩ tondũ wĩ Ngai mũthingu. Ngai ndigithũkania na mũhaha wa mbeca, na ũkoroku wa ndibei, na ũkoroku wa mĩgate. Ndigithũkania naguo nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndigithũkania Mwathani. Ndigithũkania Mwathani na ũkoroku wa thĩ ĩno, na ũkoroku wa indo cia thĩ ĩno, nĩ tondũ we nĩwe ngũgoca. We nĩwe ngwambararia Ngai. We nĩwe ngũtũgĩria. Nĩ ndagũtũgĩria Ngai. Nĩ ndakũnenehia mũno. Nĩ ndakũgoca mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria. We Ngai wa igũrũ ndoiga wĩ mũtheru. Ndoiga wĩ mũtheru. Ndoiga wĩ mũtheru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ ta waku. Thayũ nĩ waku Mwathani. Hinya nĩ waku Ngai witũ. Gĩkeno nĩ gĩaku Mwathani. Nĩ ndagũtĩĩa Mwathani. Uga na hinya nĩ amu thũ ciakwa nĩ njoku na thutha, igatindirũka, igathirĩrĩkĩra mbere ya ũthiũ waku. Thũ cia kĩgongona irothirĩrĩkĩra, irothirĩrĩkĩra, irothirĩrĩkĩra mbere ya kĩgongona. Thũ cia kĩgongona irothirĩrĩkĩra mbere ya ũthiũ waku. Thũ ciakwa irothirĩrĩkĩra mbere ya ũthiũ waku. Arĩa marĩ muku naniĩ marothirĩrĩkĩra mbere ya ũthiũ waku Jehova. Arĩa maragariũrana naniĩ marothirĩrĩkĩra mbere ya ũthiũ waku, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Arĩa maragariũrana na kĩgongona kĩa Ngai marothirĩrĩkĩra mbere ya ũthiũ waku, na tondũ wĩ Ngai. Na tondũ wĩ Ngai nĩ njũĩ nĩ ũkũigua. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thũ cia mũciĩ wakwa irothirĩrĩkĩra mbere ya ũthiũ waku. Thũ cia ciana ciakwa irothirĩrĩkĩra mbere ya ũthiũ waku. Thũ cia bamĩrĩ yakwa irothirĩrĩkĩra mbere ya ũthiũ waku, tondũ nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Mwathani. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ amu thũ ciakwa nĩ njoku na thutha, igatindĩrũka, igathirĩrĩkĩra mbere ya ũthiũ waku. Nĩ ndakũgoca Ngai. Nĩ ndakũgoca Mwathani. Thũ cia mwĩrĩ ũyũ irotindirũka, irothirĩrĩkĩra mbere ya ũthiũ waku. Nĩ wega mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega Ngai we ũiyũirwo nĩ tha. Nĩ wega we Ngai ũiyũirwo nĩ ũhoti. Nĩ njũĩ wanathikĩrĩria. Nĩ njũĩ wananjigua. Ndũkareke andũ makome kaburi-inĩ matonete Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Ngai ũrĩa hunjagia. Ngai ũrĩa ngathagĩrĩria. Ngai ũrĩa ngũtũra hunjĩtie. Ndũkareke andũ aya mathirĩrĩkĩre matonete thũ igĩthirĩrĩkĩra ũthiũ-inĩ wa thũ ciaku. Ndũkareke andũ aya mathire. Aya ndiĩ thika. Aya nĩ megũtũra muoyo na nĩ mariugaga Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ Ngai. Twanĩrĩra tuge Ngai witũ nĩ Ngai. Uga na hinya Ngai witũ nĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ Ngai. Na ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Thũ cia mũtũrĩre wakwa nĩ igũthirĩrĩkĩra mbere ya ũthiũ wa Jehova. Thũ ciakwa nĩ igũthirĩrĩkĩra mbere ya ũthiũ wa Jehova. Ndatangatha mbara na thũ ciakwa na thũ cia wĩra wa Ngai
ithirerekere mbere ya ũthiũ waku Ngai, hinya waku wonekane, na ũtonania waku wonekane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thũ cia ciana ciakwa ndatangatha mbara nĩ igũthirĩrĩkĩra mbere ya ũthiũ wa Jehova. Thũ cia ũtũũro wakwa irothirĩrĩkĩra mbere ya ũthiũ wa Ngai. Thũ cia kiugo kĩa Ngai irothirĩrĩkĩra mbere ya ũthiũ wa Ngai. Thũ cia biacara ciakwa, thũ cia mawĩra makwa, thũ cia ciana, thũ cia mawĩra irothirĩrĩkĩra. Uga irothirĩrĩkĩra, irothirĩrĩkĩra, irothirĩrĩkĩra mbere ya ũthiũ wa Jehova. Thũ cia kiugo gĩkĩ, Theophilus Church, Theophilus TV, irothirĩrĩkĩra, irothirĩrĩkĩra, irothirĩrĩkĩra mbere ya ũthiũ wa Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, maroho mothe ma kwĩrĩhĩria marĩa moimaga tũnua-inĩ twa andũ, marĩa moimaga kusimu, marĩa moimaga tũburi-inĩ, ndamũtigithũkania namo. Maroho ma kwĩrĩhĩria matiĩtũkinyĩrĩra ithuĩ, matiĩtuona ithuĩ, marothirĩrĩkĩra merekeire kũrĩ ene mo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũrotoranĩrio nĩ Ngai, mũrohotanĩrwo nĩ Ngai. Thũ cianyu irothirĩrĩkĩra, thũ ciakwa irothirĩrĩkĩra, thũ cia Theophilus Church irothirĩrĩkĩra, thũ cia Theophilus TV irothirĩrĩkĩra ũthiũ-inĩ waku Ngai. Ũyũ nĩ wĩra waku Mwathani, gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku Ngai, kĩrĩa gĩtacenjagia ona kĩrĩa gĩtagarũrũkaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thũ yaku irothirĩrĩkĩra, thũ cia wĩra wa Ngai irothirĩrĩkĩra, thũ cia Theophilus Church irothirĩrĩkĩra, thũ cia Theophilus TV irothirĩrĩkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twaiga ithirĩrĩkĩre. Ngai a confirm kiugo gĩkĩ, Ngai a confirm kiugo gĩake, Ngai a confirm kiugo gĩake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Jehova mũthamaki wa thamaki, thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 35, arĩa maragariũrana na wĩra waku, gariũrana nao, reke mathirĩrĩkĩre mũthenya barigici, reke mathirĩrĩkĩre. Ndaria gũthirĩrĩkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, ndaria gũthirĩrĩkĩra mbere ya ũthiũ wa Jehova, nĩgetha wĩra wa Ngai ũrutĩke. Jehova Ngai mũthamaki wa thamaki, wĩra wa moko maitũ nĩ ũnũhĩtwo na njĩra nyingĩ. Thũ cia kũnũha mawĩra maitũ cirothirĩrĩkĩra, cirothirĩrĩkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thũ cia biacara citũ irothirĩrĩkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thũ cia ciana citũ cianake cirothirĩrĩkĩra, thũ cia ciana citũ cia airĩtu cirothirĩrĩkĩra, thũ cia tũcũcũ twitũ, tũguka twitũ cirothirĩrĩkĩra. Twaigĩrĩria twaiga ithirĩrĩkĩre, twaigĩrĩria twaiga ithirĩrĩkĩre, twaigĩrĩria twaiga ithirĩrĩkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩra waku ũrũgamie Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Wĩra waku ũrũgamie Mwathani, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, wĩ mũigua tha Mwathani. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũiguĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thũ irothirĩrĩkĩra, thũ cia cirika itũ irothirĩrĩkĩra, arĩa marĩ online, thũ cia cirika online cirothirĩrĩkĩra, cirothirĩrĩkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thũ cia cirika kanitha-inĩ cirothirĩrĩkĩra, thũ cia cirika TV cirothirĩrĩkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru mwene ũhoti, wĩ mũtheru mwene thayũ, wĩ mũtheru mwene hinya, wĩ mũtheru we Ngai mwĩhokeku, wĩ mũtheru we Ngai ũiguaga tha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thũ cia wĩra ũyũ irothirĩrĩkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thũ cia andũ arĩa marĩ online, Ngai wakwa Mwathani wakwa, irothirĩrĩkĩra, irothirĩrĩkĩra, irothirĩrĩkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thũ cia arĩa marĩ Theophilus TV cirothirĩrĩkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, na icoke na thutha witũ
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuge amen. Ndũkĩhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ rwega. Hey, mũtikũhũra rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Hallelujah. Mwĩre tiga kũrũma ngima nene gũkĩra kanua. Nĩgũgũita kana ũhĩe. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Tiga kũrũma ngima nene gũkĩra kanua. Thũ cia wĩra wa Ngai nĩ igũthirĩrĩkĩra. Thũ cia kĩgongona kĩa Ngai nĩ igũthirĩrĩkĩra. Thũ cia Theophilus TV online members nĩ igũthirĩrĩkĩra. Nĩ igũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thũ cia wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie nĩ igũthirĩrĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. By the way, niĩ ndirenda support ya mũndũ. Ndirenda support ya Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ndibataraga support ya andũ. Bwana asifiwe sana. Bataraga support ya Ngai. Mwathani arogocwo. Hinya wa Ngai nĩ ũnjiganĩte. Ũtorania wa Ngai nĩ ũnjiganĩte. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Taimĩrai haha mbere. Andũ othe moke tuine tugoce Ngai. Hallelujah. Gĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte. Gĩthomithia arĩa atheru arĩa me thĩinĩ wa ma. O ta ũrĩa ndũraga ndĩ thĩinĩ wa ũrĩa wa ma. Rũgendo nĩ rwa thĩna, rũrũ nĩ rwa mathĩna. Nĩ njũĩ nĩ mwaiguire mũtigetigĩre thĩ kana mũtuĩke cionje. Tuĩkai njamba cia marũgamai na hinya ta thigari cia Jesũ. Mwĩna ũrũmwe na ũcamba andũ macoka thutha rĩrĩa mathiĩ kwa ngoma. Muoe mũũreire ndĩna kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga Ngai wao rĩrĩa moĩ wega. Iguoya na raremi Ngai rĩao no mwaki ona toacio aiki. Mũndũ wothe ũrĩa mwĩyai Ngai rĩake no mwaki oneka tea kana tea. Arĩkia kuma thĩno Ngai rĩake no mwaki. Jerusalemu njeru mũciĩ wa Baba witũ ũrĩa Mwathani oigire nĩ athiĩ gũthondeka andũ a gũikaraga ngoro cia andũ arĩa atheru. Mũciĩ ũcio nĩguo njũĩ na nĩguo ngoro yakwa ĩtũũraga yetereire. Nĩkĩo ndoimire thĩno na ngĩtiga kwĩhoka mawatho ma gũkũ thĩ. Rĩrĩa thia menyire nĩndakararia watho mũthamaki wayo ũrĩa wĩtagwo ngoma. Naguo thĩ yambĩrĩirie kũnjigĩrĩra igenyo. Tigwo iwega rata njerekeire muoyo-inĩ. Jerusalemu njeru gũtirĩ kĩndũ ngwenda. Muoyo ndĩna kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga Ngai wao rĩrĩa moĩ wega. Iguoya na raremi Ngai rĩao no mwaki ona toacio aiki. Mũndũ wothe ũrĩa mwĩyai Ngai rĩake no mwaki oneka tea kana tea. Arĩkia kuma thĩno Ngai rĩake no mwaki. Jerusalemu njeru mũciĩ wa Baba witũ ũrĩa Mwathani
Yaigire ni athie guthondeka andu aguikaraga ngoro cia andu aria atheru mucio cio niguo njui na niguo ngoro yakwa turaga etereire nikio ndoimire thino na ngĩtiga kwĩhoka mawatho maku gũkũthĩrĩria nĩamenyire ndakararia watho wa mũthamaki wayo ũrĩa wĩtagwo ngoma naguo athĩambĩrĩirie kũnjigĩrĩra igenya gĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte gĩthomithia arĩa atheru arĩa me thĩinĩ wa mawatho ũrĩa tũraga thĩinĩ wa ũrĩa wa rũgendo nĩ rwa thĩna rũrũ nĩ rwa mathĩna nĩnjũĩ nĩwaiguire mũtigetigĩre thĩ kana mũtuĩke cionje mĩkai njamba ciamba rũgamai na inya thigari cia Jesũ macoka thutha rĩrĩa mathiĩ kwa ngoma oreire ndĩna kĩeha nĩ andũ arĩa gũcoka na thutha magatiga Ngai wao rĩrĩa moĩ wega iguoya na arĩa aremi Ngai rĩao no mwaki ona toa cio aiki mũndũ wothe ũrĩa mwĩyĩ Ngai rĩake no mwaki oneka atia kana arĩkia kuma thĩno Ngai rĩake no mwaki Jerusalemu njeru mũciĩ wa baba witũ ũrĩa mwathani aigire nĩ athiĩ gũthondeka andũ agũikaraga ngoro cia andũ arĩa atheru mũciĩ ũcio nĩguo njũĩ na nĩguo ngoro yakwa mũndũ ndaimire thĩno na ngĩtiga kwĩhoka gũkũthĩrĩria nĩamenyire nĩndakararia watho wa mũthamaki wayo ũrĩa wĩtagwo ngoma gũthĩambĩrĩire kũnjigĩrĩra igenya tigo iwega rata njerekeire Jerusalemu njeru gũtirĩ kĩndũ kwenda ndĩna igai guoya ndĩna kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga Ngai wao rĩrĩa moĩ wega iguoya na arĩa aremi Ngai rĩao no mwaki cio aiki mũndũ wothe ũrĩa mwĩyĩ Ngai rĩake no mwaki oneka atia kana atia arĩkia kuma thĩno Ngai rĩake no mwaki oneka atia kana atia arĩkia kuma thĩno Ngai rĩake no mwaki oneka atia kana atia arĩkia kuma thĩno Ngai rĩake no mwaki Ũhoro wa Ngai erire andũ othe amũĩrĩga wake rĩrĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru mũrũ wa Ngai igire andũ arĩa amũĩrĩga wake arĩa maiguĩte watho wake makaũrũmĩrĩra ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru
gai moi iro nida mo ke menya irira adani maje bagai ne mo moyo aju namo dai namo kire ye gai madane muyore to ne guano balo mo lu amo siarile o tu kai le o mwe amo tu kai na o mwe namo ele ga o mwe namo dai namo kire le ha no kai mwe dane yo le to ne oi guano balo mo eludia gai moi iro nida mo ne mana elera balani ma Jehovah gai ne mo mo anu damo daida don gai wadane oyore to ne uano balo Lukai niero agiai candido Iga tue candaru corelio Andone kelema kanaduma Siako mogiria yo kako india Tondo kayeta omotanya Neri nei mura emuna mugamo Yo kaye Dolele kadi molingo atu Nakei mura emua kemwete kia Kaya keta noti wake Kena undine tina yoga maki Yoma kandega Nakia tawa Kandega etue otuga Kedone kamengai wamatine Nanyo etue ke unoni Kunje sone ale kandeire naida vito Atiugane koruta mwake Okia sari matiaro kokoyoine Awe mera naitere liegumu Gloria eka tueka masiaro Neo kire na ikua na kirioka Nakere kanera na rutoake Abata na kera oneagoka Okia toma matueke adeliwane Noya tera noresi Inai matuko madira magusoka Nagoka na balani Roguaya Okia saye mati Diego aka Yada abumele maane Kame akominae Yokire na ikua na kirioka Nakiri kanera narutoake Abata na kero onealoka Okia tome matiekio deriwane Oya dorelesi Una neidile lolia maudu mode Otokwada koya apane ogae Otokolo siendo ikele kola yeku Seride ide maudu mode amaridena Oriane vasia roya okaku Waikola emalani wakale kagua Wahasia me nyanyageni okode Iroge teine atila Kele akeli iseiro Nitesia duliana Miroko elena na me ubete abiku Namare kela do besia gabu meto Golianero asiaro iga okaku Waikola emwala ni makale magua
Korosia menya diageti Anabi meigolu meteleile aila Aya makomele dia kukula mwagani Rodea momele dia maragara Nena maigori maike maduorokara Kuliane oasiaro aila Ni maikola le mala ni matare agua Ui korosia Anabi meigolu meteleile aila Aya makomele dia kukula mwagani Rodea momele dia maragara Nena maigori maike maduorokara Atione o matiro te amake Jehova Dekapose yokona Mahoi mapate te makaira tiku Mahazaira hito makaira Nani kuriane o asiano Ni maikola ke mala ni matare nagua Korosia menya diageti Anabi meigolu meteleile ya Aya makomele dia kukula mwagani Rodea momele dia maragara Nena maigori maike maduorokara Kuliane oasialo aila okeku Maikola ke mala ni matare nagua Korosia menya diageti Kutuane tuetele hilo Giteine gasira Telea que ligise De iglesia duriarea Enoka ele lana Merute te aliku Namaga kera nublesia Kuliane oasialo aila okeku Eli maikola ke mala ni matare nagua Eli korosia menya diageti Kutanero ya ma hatare dalo Itona nabi nato mwa Jesu Tarane ko wateria Iyo inaluo Nakweregerera Hatare dalo Elinde mwa teiro Elele tule piedu Ezaida kai Wete muno todo Ariane koigua Ebane ko wateria Kara iyo inaluo Nakweregerera Hatare dalo Dile mwa teiro Eubala alo Atanya kora Yerutolo laga Weta kwa mwere Tene ko wateria Kara iyo inaluo Nakweregerera Hatare dalo Nebwa teiro Etiga gotueka tae moleu Mama otomade Esiria gamono Nene koateria Kara iyo inaluo Nakweregerera Hatare dalo Nebwa teiro Eo alo Atonya kora Niño rutolo laga Weta kwa mwere Nene ko ateria Kara iyo inaluo Nakweregerera Hatare dalo Nebwa teiro Elele tule tiedu Ezaida kai Eli mwade muno tondo Ariane koigua Nene ko ateria Kara iyo inaluo Nakweregerera Hatare dalo Elinde teiro Etiga gotueka Tae moleu Ama otomade Esiria gamono Nene ko wateria Kara iyo inaluo Nakweregerera Hatare dalo Nebwa teiro Ikuatanilo yama Hatare dalo Nena nabi Atoma Jesu Nene ko wateria Kara iyo inaluo Nakweregerera
Tomo
inagwa mwendane nukia mutharaba wa Jehova mathani mainagwa agwa no mwendane mundu endagai niaturagwo mathani magai rĩrĩa mehia nĩ ithuĩ ngombo ya Ngai na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene Mwathani Jesũ gũkena nĩrĩo menatagacinga karĩ na mwaki nako nĩgacinaga Wĩgĩtina gĩa kanitha ya kwĩhokeka gĩarĩirwo ndũmĩrĩga ikũmi na ĩrĩ gũkena nĩrĩo geranio na kahota aigoro menderera koyo akwaria igakora kanarua ndokaekwĩya gũkena nĩrĩo geragio aigoro menderera koyo akwaria igakora kanarua Tagakua ole merwake amasiria madiku demonadime o kanani olagio o kanani olagio ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici Ngai nĩ wega nĩ tondũ hinya wa rwĩmbo umaga gĩtĩ-inĩ gĩaku ũkaũrekereria kũrĩ ndungata ciaku nĩ twakũgoca nĩ twakwambararia Jehova tuohore mathĩna-inĩ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo tuanga macegera mothe nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ tondũ rwĩmbo nĩ ruohoraga rwĩmbo nĩ rũhingũragĩra rwĩmbo nĩ rũtuangaga macegera ma mĩthemba yothe nĩkĩo twakwambararia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku ndahitha ũtungata ũyũ moko-inĩ maku reke ũtungata ũyũ ndũkanatharario nĩ mũndũ reke ndũkanorotwo nĩ mũndũ reke kiugo gĩaku gĩkorwo kĩrĩ hinya igũrũ rĩa ũtungata ũyũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Hurira Jesu itũrũhe na tũikare thĩ. Thank you Lord. Maiki icio imwe nĩ ihorio itige kũrehe background. Maiki iria itarahũthĩrwo yothe nĩ ihorio. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tara mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre karibu sana Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Gũkũ nĩ kuo Mother Church itũ. Mwĩre karibu.
Thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 10, na ngwĩciria maiki citirĩ na mahiga wega kuria, ngwĩciria irorwo itige kũrehe feedback ĩyo. Thauti ĩbatiĩ gũkorwo ĩ smooth tondũ nĩ programmed wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 10, nĩ ũkwenda tũthome hamwe? Tũthome hamwe. Johana cigana? Kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa Johana 10 kamũra-inĩ ka mbere 12:18, ndamwĩra atĩrĩ oma oma, ũrĩa ũtatonyaga kiugo kĩa ng'ondu na kĩhingo no kũhaica akahaicĩra hangĩ, ũcio nĩ mũici na nĩ mũtunyani. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nĩ Jesũ akĩaria na arutwo ake. Ndamwĩra atĩrĩ oma oma, ũrĩa ũtatonyaga kiugo kĩa ng'ondu na kĩhingo no kũhaica akahaicĩra hangĩ, ũcio nĩ mũici na nĩ mũtunyani. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre ndũkende gũtuĩka mũici na ndũkende gũtuĩka mũtunyani, tondũ nĩ ũkanĩtio nĩ maandĩko. Mwĩre ona rĩrĩa ũgũka kanitha-rĩ, ta tiga kũgerana gũkũ thutha, ingagĩrĩra mũrango. Mũthenya barigici andũ othe magĩkwĩonagĩra. Mwathani arogocwo. Ũrĩa ũtatonyaga kiugo kĩa ng'ondu na kĩhingo, ũcio nĩ mũi. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũici na nĩ mũtunya. Nĩ mũici na nĩkĩ? Haleluya. Nĩ mũici na nĩkĩ? Nĩ mũtunyani. Kĩhingo-inĩ nĩ kuuga atĩa? Kiugo-inĩ nĩ kuuga atĩa? Bwana asifiwe sana. Kĩhingo-inĩ nĩ gĩatĩĩtwo mũno nĩ Aisiraeli tondũ nĩho marutagĩra magongona mao. Na ũngĩonire igongona rĩkĩrutĩrwo kĩhingo-inĩ, ũkamenya kũrĩ ũhoi wa mĩhianano kana kũrĩ ũgo kana kũrĩ ũragũri. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra. Tondũ igongona rĩa kĩhingo-inĩ rĩarĩ rĩa gũthatũra, rĩarĩ rĩa gũthahũra, rĩarĩ rĩa gũtheria. Na gatagatĩ-inĩ ka igongona rĩu nĩ rĩarutagwo nĩ moko marĩa Ngai witũ arathimĩte na moko marĩa Ngai witũ amũrĩte. Na igongona rĩu rĩngĩarutirwo nĩ rĩetĩkĩrĩkaga na rĩkaiyũkio. Mwathani arogocwo. Rĩetĩkĩrĩkaga na rĩkaiyũkio tondũ nĩ Ngai wakoragwo ahete Mũisiraeli ũũgĩ wa ũruti wa magongona. Na ũũgĩ wa ũruti wa magongona ũkoragwo ũheanĩtwo nĩ Ngai na ndũkoragwo ũheanĩtwo kũrĩ andũ othe. Kana kau nĩ karorwo na kongithio, kuongithia mwana ti mehia. Kana haki yako, kana tiguo. Na karega kũneo tũgetĩrie, tuge haki yake. Bwana asifiwe sana. Tondũ ciana githĩ ti kĩrathimo. Na kuongithia mwana atumia ti mahĩtia. No nĩ wega rĩngĩ ũgagĩkorwo na karĩthũ, ũgĩkongithio githĩ ndimuonetie? Kana irũngũ ndimonetie? Bas, kana tiguo gĩtuko. Eni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No kuongithia mwana ti mahĩtia, kana nĩ mbere ya andũ, kana nĩ thutha wa andũ, ndũkanaigue thĩna kuongithia kĩũmbe kĩu. Magongona marĩa marutagwo nĩ Mũisiraeli marutagĩrwo kĩhingo-inĩ makoragwo marĩ ma kũrihũra magũrũ mao. Tondũ makĩingĩrĩra harĩa kĩhingo-inĩ nĩ marĩtagarara, nĩ marĩhĩtũka. Na mahĩtũka maingĩra thĩiniĩ, gwakorwo kuma na ũhoi wa mĩhianano, magũrũ mao maingĩra me marathime. Gwakorwo kuma na magongona matarĩ mega, magũrũ mao makĩingĩra maingĩrire me marathime. Makiuma makoima magatiga mathĩna nakũ? Magatiga mathĩna nakũ? Na thutha.
Ũngĩrora mũndũ ta Gideoni erirwo nĩ Ngai arutire igongona rĩa ndegwa ya mĩaka 7 kĩhingo-inĩ. Gĩtũmi kĩa ndegwa ya mĩaka 7 nĩkĩ? Nĩ tondũ Ngai nĩarĩkĩtie kuohora Aisiraeli mwaka-inĩ wa 7 moko-inĩ ma Amidiani. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo rutire ng'ombe ĩyo harĩa kĩhingo-inĩ, no rute igongona rĩu hau kĩhingo-inĩ Gideoni, ndegwa ya mĩaka 7 rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ. Igongona rĩu rĩarutwo nĩ mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Gideoni rĩgĩtĩkĩrĩka moko-inĩ make. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia. Maitho ma Gideoni matiahingũkire ta maitho ma mũndũ wa Ngai. Tondũ erwo athure andũ, nerwanĩrĩre, kiugo kĩa Ngai kiugaga moimũrũrũkire andũ 32,000. Gideoni akĩrwo coka ho rĩngĩ, ũmere mũndũ kũigua te kũigua guoya-rĩ acoke na thutha. Agĩcoka ho rĩngĩ Gideoni ndanogire nĩ kũigua mũgambo wa Ngai. Akĩra andũ ta thikĩrĩriai, rũgendo rũrĩa tũrathiĩ nĩ rũritũ, rũgendo rũrĩa tũnyitĩte nĩ rwa mathĩna, kwĩna kũhĩa nĩ riũa, kwĩna kũnoga, kwĩna kũnyararwo, kwĩna kũrumwo, kwĩna kũmenwo, ona kũrĩ ona kũhũrwo na mahiga. Ta thikĩrĩriai andũ akwa, mũndũ kũigua ta atekũhota gũthiĩ rũgendo rũrũ nĩ acoke na thutha. Andũ methukia makaigua na niĩ-rĩ hũragwo nĩ riũa ngambĩrĩria gũthiũrũrũka. Mũndũ agaco na niĩ-rĩ nĩ ndĩ aranjĩ ya rũkũngũ na ndaigua nĩ hĩndĩ ya rũkũ na ndirĩ ngacibũ igĩrĩ. Mũndũ agathiĩ anyitĩte maniũ. Na nĩ macokirie andũ aingĩ, tondũ macokirie andũ 20,000. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũcio githĩ ndarĩ wiki. Magĩtigana andũ ningĩ 10,000. Gideoni arora kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩamwamũka, akĩigua tangĩũrwo nĩ hinya. Arora kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩacoka na thutha, akĩigua tangĩaga thayũ. Ngai akĩmwĩra ona to ũguo tu, nĩ harĩ na kĩgeranio kĩngĩ. Githĩ igongona ndũrutĩte ĩ, githĩ rĩtiĩtĩkĩrĩkĩte, gĩtige kũmaka. Andũ aya ũrona haha 10,000 nĩ andũ aingĩ mũno. Ona ũrĩ nĩ ngwenda maikie kĩgeranio-inĩ kĩa mũico. Akĩrwo matware rũĩ-inĩ. Amatwara rũĩ-inĩ, akĩrwo ũrore wega, maitho maku marore wega, wone mũnyuĩre wa maĩ wa andũ aya. We nĩũĩ maĩ marĩ matheru na kwarĩ hĩndĩ ya riũa. Bwana asifiwe sana. Rĩu mũndũ ahuragia na ha? Mũndũ ahuragia na kĩ? Hayai, mũndũ ahuragia na kĩ? O ta harĩa kanitha ikinyaga mũndũ akenda kũhuria, makĩnyua maĩ mũnyuĩre mũru arĩa aingĩ. Gideoni meciria-inĩ make na muonere-inĩ wake wa maũndũ eciragia andũ aya 9,700 nĩ a mwena wake. Bwana asifiwe sana. Tondũ arũthĩrĩrie tũmũndũ tũrĩa tũtigĩtwo hau, tũrĩa twatuĩka atĩ nĩ twahĩtũka kĩgeranio, onawe ũngĩheo ndũngĩtuoya, no mwene kũmomba nĩoĩ. Bwana asifiwe sana. Mwene gũtũma makorwo me ngurubu-inĩ ĩyo nĩoĩ. Mwene gũtũma makorwo marĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ 32,000 na matiamenyekaga, mationekaga, Ngai nĩoĩ. Bwana asifiwe sana. Gideoni akĩmarũthĩrĩria, maitho make makĩaga gũtaũkwo na makĩaga hinya. Akĩona andũ aya nĩ aceke mũno, andũ aya nĩ a thĩni mũno. Bwana asifiwe sana. Andũ aya nĩ ahũthũ mũno, andũ aya nĩ andũ matangi ndikiũĩ, na ndiũĩ kana nĩ ngũtobora mbara ĩno, na nĩ mbara na nĩ ya bũrũri. Maitho makĩaga kuo. Bwana asifiwe sana. Maitho makĩaga gwĩka atĩa? No igongona nĩ arutire nĩ Ngai na rĩetĩkĩrĩka rĩa gũkũra Aisiraeli ũkombo-inĩ. Na igongona rĩa mũico nĩgetha wĩra wa mũndũ wa Ngai ũtuĩke complete, rĩkoragwo na mbara nditũ mũno, rĩkoragwo na ũritũ mũingĩ mũno, rĩkoragwo na thĩna mũingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo na kuona tũmaĩ twa kũnyua nĩ thĩna,
Hindi ona kuona mundu wa gukuhurira gakuo bathi ni thina. Hindi ona kuona mundu wa gukuhurira karaturangi ni thina, tondu mbara ikoragwo inditu, thina ukoragwo wi muingi, no ni haria rugendo rurituhaga riria rukiria gwika atia. Gideoni ndateire focus, mugambo ni njiguite na igongona ni ritikiriku gutiramakania. Bwana asifiwe sana. Akiruthiriria andu aya 300 aria manyuite mai wega na aria manyuite mai uru, umenye mandiko moiga manyuite ta ngu, tondu hau mutiendaga guthomerwo, manyuite ta ngui, manyuite ta kuurirwo. Mwathani arogocwo. Uguo andu acio mari andu no ni nyororo matue. Umenye ni kuri andu makorwo mari magui no ni nyororo matue. Na mari o thiini wake ikana tiguo mandiko moigaga, kana ngui igioka hati nyororo ikoragwo ituite kana ni atia. Bwana asifiwe sana. Andu aya umenye mari andu-ini gatagati-ini ka andu 10,000 no mandiko moiga manyuire mai ta ngu. Uguo ni ngui ni nyororo ciathiite igatwara ru, no iguconorwo tondu ngui timo. Bwana asifiwe sana. Tara mundu ucio muriganitie, we umuthi ni twacinurwo. Mwathani arogocwo. No ni mandiko ria mareka atia, ni mandiko ria maroiga ati manjuire mai ta ki wagituko mandiko niguo moigaga hihi. Oguo ni nyororo ciekite atia ni kuma ciumite kiaga. Na ndona kindu kiuru ta ngui yumite kiaga imenyerete kuhinge we ithiage kinuhanuhaga haria yeka atia, o haria yeka atia. Bwana asifiwe sana. Ona andu aya ni undu wa kuigua ni meguthie ita na ni meguthie kurua, tondu aingi ao matiaiguite ta mangithurwo handu na mationete ta mangiheo kanya ga guthie ita, meihuragia kwiihuria. Na erugama ni guoya macio mahiga acio Amidiani acio Ammonites ni ngumona, ni ngumaruthiriria, ni mekunjitikia tondu aheo kahinda kamba agakorwo ona ti muthure ona ti mwamure, arendwo acoke ki, arendwo acoke ki, acoke mucii. Mwathani arogocwo. No maitho ma Gideoni Ngai akireka magie na hinya wa kuona na akigia na maitho ma kiroho, akiruthiriria andu acio akigua ni orwo ni hinya na ni aga thayu, akiruthiriria andu acio akiona ni ndaga hinya na ni ndahotwo. No mugambo uria wa mwaragiria, Gideoni thii urute ng'ombe ya miaka 7. Gideoni ng'ombe we mweri ukurutira kihingo-ini. Gideoni ng'ombe we mweri ni ya kumomora magongona ma ngai cia thoguo, newe ngiri ni ya kumomora, ni ya kuhanda kigongona kia ngai wa Isiraeli. Mwathani arogocwo. Na kigongona giaku Gideoni ni gitikiriku. Bwana asifiwe sana. Mugambo ucio kimukora Gideoni andu aria urathie kuhura ri, Bwana asifiwe sana. Na andu aya uraira ri, nie no nie Ngai, nie no nie Ngai. Bwana asifiwe sana. Nie no nie Ngai, nie nie neanite uhotani. Ngai ndahotanaga ni tondu wa utungu kana ni tondu wa icoka. Ngai ndahotanaga ni tondu wa uthaka. Ndugecirie ati uthaka waku ni ukuhotanira Ngai naguo. Uthaka ri, Bwana asifiwe sana, uguithagia thamaki no koragwo ari roho wa Jezebel. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Uguo ko ni wihuragio kona wi muthaka brother irungu, wimenyerere ndugakorwo ni roho wa Jezebel. Bwana asifiwe sana. Riria ureyona ta wi mundu kuri, ukoragwo wi mundu, ukoragwo wi mundu hatari. Riria ureigua wi mundu kuri, ukoragwo wi kindu hatari. Ngai witu arotuteithia kihingo-ini igongona ringirutirwo ho ni murawi kana ni munabii wa Ngai kana mundu uria Ngai athurite na akamura ni riamukagirwo. Na riamukirwo ti kuga ati maundu meguthinywe, asa. Bwana asifiwe sana. Kiria Ngai witu ekaga ni gukiririria Gideoni ruo-ini rwa andu aya huthu, ni gukiririria Gideoni ruo-ini rwa andu aya maranyua mai ta ngu, tari nyororo matue. Hau ni njui mutirenda kuigua. We niwe wi munyuire waku ama
nawe tondu kiri muhonoku ri no gakire nyororo twite githe we ti guthuro thuritwo no kamuru we ti gukirugama ithenya-ini ria Gideoni mwathani erogocwo tigana na matuhuhu mandu 9,700 tigana na matuhuhu mandu 22,000 thikiriria mugambo uria kwaragiria tondu ni wa Ngai we waragirio ni mugambo wa Ngai we uteithagio ni mugambo wa Ngai mwathani erogocwo Bwana asifiwe sana mugambo uria we uiguite ni mugambo wa Ngai nikio Jesu aruthireirie akira arutwo ake mundu wa kwaga kugerera kihingo-ini kiria ucio ni muici na ni mutunyani mundu wa kwaga kugerera murango na muini wa rwimbo akiina muici wothe ainagira kiugo kia tondu aiyuirwo ni Saitani Jesu we kihingo ona roho Petro muriarit we fogotha ifio fatana murekie kifungo kiu ni na thina tarorore hau namba 90 Jesu we kora ciuga kianirira kifungo gia kiriga haha kora ciuga kiamukiria wega loro mukuina mukiendaga na mutekwenda hinga murango ucio mundu uria utekuina wiki Bwana asifiwe sana Bwana asifiwe sana ndimwendete ni tondu wa mwathani ni namba 90 ndihitagia muno Jesu ahota magerio mariage iria-ini ria Galili ni haimereire Petro Jesu we ndahitagia kihingo kiria akire ona roho ndahitagia muromo wa ng'ondu ciake Petro ngombo ya ma na niwe irigithathi abai mureke ndimurute mutige kuruga mbere ya ndarama irigithathi ungirikia mbere rwimbo ni rukumuca no kuina tari kwaria uraria sawa sawa no nginya ugekira kinigo hani Petro uthikiriria wa gitukwe Petro ngombo ya ma na niwe irigithathi riria mwathani ambiririe guciara na uho Jesu we haria mui Jesu we ndahitagia kihingo kiria akire ona roho ndahitagia muromo wa ng'ondu ciake nirarikia narua ciake muromo wa ng'ondu ciake no gekira ngotoko ta thauti ya bishofu wanyu sawa sawa nigetha ruthakare sawa sawa mwathani arogocwo amen haya tuguthii uguo na no tukumenya mwathani amuria ritwa Petero ni amumenyire na kirima-ini akimenya Musa na Elija moka Jesu we ndahitagia abai mutige twarikanira atiriri hau utaramenya we ugagikira ukang'ung'ua no hari uramenya ri ugatua na kuu kungi ni we ukoine ukamukirio kenete ni tondu wa mwathani arogocwo haya riu ni gucokera haria Jesu ahota magerio Jesu ahota magerio mariage leithio eruine iria-ini ria Galili nio imereire Petero Jesu we ndahitagia kihingo kiria akire ona roho ndahitagia muromo wa ng'ondu ciake
Good. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Andu mararuteka githe tiega. Amen. Githe tiguo. Yes. Mwathani arogocwo. Amen. Andu mararuteka githe tiega. Ngai ndakimurathime to ne murutekaga na ne munyitaga. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Petro ngombo ya ma na ndive irigithani riria mwathani ambĩrĩirie gũciara na ũhoro wa ma Jesu we Ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa kĩire onaro ndahĩtagia mũromo ng'ondu ciake mwathania mũria rĩtwa Petro nĩamũmenyire na kĩrĩma-inĩ akĩmenya Musa na Elija moka Jesu we ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa kĩire ona roho ndahĩtagia mũromo ng'ondu ciake gĩkuũ kĩa hotwo na ma ndĩ Jesu ninie Petro Simoni nĩ ũnyendete rĩithagia tũgondu twakwa Jesu we ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa kĩire ona roho ndahĩtagia mũromo ng'ondu ciake ũcio Petro nĩwe watuirwo mũira wa thikĩrĩrie mũno Bwana asifiwe sana. Amen. Atuirwo mũira wa wĩra tondũ Jesu ndahĩtagia kĩhingo kĩa ng'ondu ũgagĩtuo mũira wa wĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũndũ waiguire ta thengia Petro ihinda rĩake rĩtarĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Ũcio Petro nĩwe watuirwo mũira wa wĩra nĩatuirwo mũhingũrĩri ng'ondu cia Jesu mũrango Jesu we ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa kĩire ona roho ndahĩtagia mũromo ng'ondu ciake Mwathani arogocwo. Na Jesu ahingũra wĩra nĩ ahingo na Jesu agũtua ihiga nĩ agũtua kĩ watuĩka kĩhingo na watuĩka kĩ Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria kĩbungo kĩu kĩngĩ bũrũri wa ndũrĩrĩ Jesu akĩhingũra wĩra nĩ Petro atũmirwo nyũmba ya Korinelio Jesu we ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa kĩire ona roho ndahĩtagia mũromo ng'ondu ciake Bwana asifiwe sana. Nĩtũthiĩte wega. Tara mũndũ ũcio mwĩre nĩ waigua rwĩmbo rũu nĩ rwega ũthiĩ rwĩrute no mwĩre atĩrĩrĩ ta mwĩre atĩrĩrĩ Roho Mũtheru ndendaga gĩthagathago Jesu agĩtũma Petro nĩamenyaga Petro ndarĩ guo Mwathani arogocwo. Ona agĩtũmwo gwa Korinelio nĩ kwamenyekaga Tabitha akorwo akuĩte no arĩrio Mwathani arogocwo. Jesu nĩ akoragwo akĩmenya atumia aya monia Petro maburana na monie Petro magoti marĩa Tabitha kana Dorcas rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo aheaga ciana cia ndigwa athuri a ndigwa wĩra ũrĩa arutĩte maitho ma Petro nĩ mekũhingũka na mahingũka no hinya gwĩtia tondũ igongona nĩ rĩtĩkĩre Mwathani arogocwo.
menyai na mainyuothe Jehova Ngai na Jesu ningĩ na Roho Mũtheru matienda gĩthagathago Jesu we ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa yakĩire ona Roho ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake. Tũtanarekia kĩa namba 8 tacoka kĩa namba 6 atĩ bũrũri wa ndũrĩrĩ Jesu akĩhingũra wĩra no watũmirwo nĩ Petero ekire atĩa bũrũri wa ndũrĩrĩ Jesu akĩhingũra wĩra nĩ Petero watũmirwo nyũmba ya Korinelio. Jesu we ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa yakĩire ona Roho ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake. Tũtanaina gĩa kanana nĩ Johana 10 kamũra-inĩ ka mbere ndamwĩra atĩrĩ oma ũrĩa ũtatonyaga kiugo kĩa ng'ondu na kĩhingo no kũhaica akahaicĩra hangĩ ũcio nĩ mũici na nĩ mũtunyani. Ugai ũcio nĩ mũici na nĩ mũtunyani. Haya tũcoke rwĩmbo-inĩ rwitũ nĩgetha kiugo kĩu gĩkindĩrĩke wega. Mũici wothe ainagĩra kiugo kĩa ng'ondu na thutha tondũ aiyũirwo nĩ Saitani erirĩirie kũhuruja. Abotige kũina chorus tondũ nĩnjũĩ nĩho mwetereire tondũ nĩho mũĩ. Ndĩrona chorus nginya andũ magĩũkĩria mũtwe. Bwana asifiwe sana. Harĩa mũĩ nĩ mũrakenerera mũno Ngai amũrathime. Reke tũcokere rĩngĩ Johana 10 kamũra-inĩ ka mbere. Ndamwĩra atĩrĩ oma ũrĩa ũtatonyaga kiugo kĩa ng'ondu na kĩhingo no kũhaica akahaicĩra hangĩ ũcio nĩ mũici na nĩ mũtunya. Tũthiĩ he rwĩmbo wa gĩtukũ. Mũici wothe ainagĩra kiugo kĩa ng'ondu na thutha tondũ aiyũirwo nĩ Saitani erirĩirie kũhuruja. Jesu we ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa yakĩire ona Roho ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake. Jesu we ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa yakĩire ona Roho ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake. Menyai na mainyuothe Jehova Ngai na Jesu ningĩ na Roho Mũtheru matienda gĩthagathago. Jesu we ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa yakĩire ona Roho ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake. atĩ Roho wa Ngai ndendaga kĩ? Gĩthagathago. Ngai na Jesu na Roho matiendaga gĩthagathago. no mũndũ ũrĩa watuirwo mũira wa wĩra wa kĩhingo-inĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Petero. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ, no rĩrĩ ũrĩa ũtonyaga na kĩhingo nĩwe mũrĩithi wa ng'ondu. Bwana asifiwe sana. We wĩ mũrĩithi wa ng'ondu tondũ ũtonyire na kĩhingo harĩa hagĩrĩire. Ngai ndakanareke ume wĩra wa Ngai na thutha. Ngai ndakanareke wende gũtonyera ndirica
uiye kiria Ngai witũ ahandĩte. Ngai ndakanareke na muthenya ta ũcio ndũkanakie ũkĩre ũguo wĩcirie wathiĩ kũhurunja kana gũthũkia wĩra wa Ngai. Muthenya ta ũyũ ndũkanagũkorerere gũkie muthenya ũmwe ũguo ũkĩre werekeire gũthiĩ gũthatia kĩrĩa Ngai witũ ambĩrĩirie. Ndakũhitha wega-inĩ wa Ngai na thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ thĩinĩ wa Johana 10, we nĩ ahingũragĩrwo nĩ mũhingũri wa kĩhingo, nacio ng'ondu ikaigua mũgambo wake, nake ageta ng'ondu ciake mwene marĩtwa macio agaciumagaria. Mwathani arogocwo. Ũguo ng'ondu rĩ nĩ irĩ marĩtwa. Bwana asifiwe sana. Na o ng'ondu ĩna rĩ, nĩ andũ aigana kwao marĩithagia ng'ombe magacitua marĩtwa? Yanyu mwĩtaga atĩa? Atĩ Nyameni, atĩ Yameni, atĩ Kameni, kakau karĩ kanini atĩa buratha Irũngũ. Wangũiria kuo mĩtaga atĩa? Ĩrĩa warĩithagia te Njagĩ, ya baba wale barĩria etagwo Njagĩ. Puro kwanyu mwaciĩtaga atĩa? Atĩ Muge. Wagĩtukũ yaku mĩtaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Mwalimu nĩ ũrĩ ng'ombe? Nĩ watigire kũrĩithi? Naomi kwanyu nĩ kũrĩ kũrĩa mũciĩ? Baba wanyu aigua akĩmĩta atĩa? We Ngũnũ. Hallelujah. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhe ũũgĩ na ũmenyo. O ũguo ũmenyaga nyamũ marĩtwa ma nyamũ ciaku iria ũrĩithagia, ũguo nĩguo Jesu Kristo mũrĩithi atũĩ na marĩtwa maitũ. Nĩ amenyaga rĩtwa rĩaku. Hallelujah. Na nĩoĩ tarĩkia hũthĩre brother Irũngũ. Ĩrĩa gĩthũngũ ĩtagwo atĩa? Joseph Irũngũ. Ngai nĩoĩ Joseph Irũngũ kana nĩ gwĩtua etuaga kana akoragwo serious. Na kĩigua mũrĩithi wa ng'ondu akiuga atĩ na ĩno ndũrũme nĩ ngũrũki, ĩno ekwenda kũrĩĩo ĩno. Githĩ gũtikoragwo nginya na ngũkũ irarũa? Gĩcogoo nĩ gĩaku na nĩ wa nĩ brand kĩrĩaga? Icio rĩu ikĩrĩaga. No ũgakora gĩcogoo kĩu kĩrakũrora na nginya gĩakũhambĩre nĩgetha gĩgũkanye gĩkũhũre. No ũrĩ wahũrwo nĩ ngũkũ yake na nĩ yake? Aya, mwarimũ ngũkũ ĩgakũhũra na nĩ wamenya nĩ tũmaga nginya mũthuri ta mwarimũ ateme ihenya. Na nĩ gĩcogoo kanyamũ kaigana atĩa? Kwĩ hĩndĩ nyamũ irekagĩrĩrio wathani. Bwana asifiwe sana. Na ndiũĩ kana nĩ tũgũtwarana. Kwĩ hĩndĩ nyamũ irekagĩrĩrio kĩ? Wathani. Na harĩa tũrorete kĩrĩa gĩkũheo hinya na wathani nĩ tũng'aurũ na nĩ tũkũgia andũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwarimũ hĩndĩ ĩyo gĩcogoo kĩu gĩa kũhũraga nĩ kwendia wendirie kana nĩ kũrĩa? Ũkĩrĩa kĩndũ kĩrakũhũra. Mwathani arogocwo. Nĩgetha ũthengie thĩna ũrĩkũ? Ũthengie thĩna ũcio. No ũrĩ wakorwo na ndũrũme arĩithĩtie ĩgakorwo nĩ ĩramũhũra. Samueli ũkĩgũthwo nĩ ndũrũme, mbũri na ndĩrĩ hakiri ĩgakũgũtha ĩgakorwo ndathĩ. Wekire atĩa nayo? Mbeca ũkĩrĩa ũrĩ o wiki. Naiko ndarĩ hakuhĩ ũngaĩre. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Githĩ ti nyamũ iria tũrĩithagia mĩciĩ nĩ ũciũĩ o wega ũkamenya na gaka gacui gaka ona karora nĩ ũmenya kana tiguo? Ng'ombe yaku na yarora nĩ wĩkaga atĩa? Nĩ ũmenyaga. Ona Jesu mũrĩithi nĩ akoragwo akĩmenya gĩthiri arũgamĩte kĩgongona-inĩ nĩ andũ arahenia. Irũngũ arũgamĩte kĩgongona-inĩ nĩ andũ arahenia. Wagĩtukũ arũgamĩte kĩgongona-inĩ nĩ andũ arahenia. Pastor Gathu arũgamĩte kĩgongona-inĩ nĩ andũ arera ũhoro wa ma. Mwathani arogocwo. Nĩ kũmenyeka. Angĩkorwo we nĩ ũkũranaga ngũkũ yaku nĩ ngũrũkire na mbata mũcinga rĩ na ndũrũme yaku na ng'ombe yaku rĩ na ũkamĩhe rĩtwa rĩ, na kwanja ng'ombe ĩtagwo ĩgokĩria kĩ? Ĩgokĩria? Tondũ nĩ igua ũcio nĩ ũrĩa ũndehagĩra mbure. Na nĩ ũrĩ wamenya ng'ombe ndĩhũraga mweneyo. Ona ngui no ngĩkĩrĩaga mweneyo. Rekei twarie ma. Tondũ nĩ ũmĩheaga gĩako
gĩa kũrĩa no ũngĩona yagũrũka yende gũkũrĩa kana yende gũkũgera ngero ona no ũmĩũrage nĩ kũmĩthengio mĩthenga. Bwana asifiwe sana. Nyamũ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩenda gũthũkia kana gũitanga kana kũharagania wĩra wa Ngai mweneo nĩ amĩoĩ narĩ nĩ kũmĩthengia ĩkaga atĩa. Ndũkanahe kũmaka. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanahe kũrwo nĩ hi. O ũguo thengagia gĩcogo gĩaku rĩ, o ũguo thengagia ndũrũme yaku rĩ, mbũkũ nĩ kũhareharaga mũndũ. Ndiĩ kana ũko nĩ kũrĩ njirĩithĩtie njũgũna no arĩithagia mbũkũ ũgĩkora nĩ nyendetie ciothe na gũtirĩ kũndũ mwandwarire na baba wanyu. Nĩ wega kũng'athagia rĩmwe. Nĩ marĩithĩtie mbũkũ rĩmwe magĩkora nĩ ndĩciendirie ciothe na makĩgora kũu mũciĩ arabu ndioririo. Ũndũ ũrĩa ũthekagia nĩ atĩ ndioririo. Bwana asifiwe sana. Ũkamenya ĩno mbũkũ nĩ ngũrũ kana tiguo ĩ githĩ we ndũcimenyaga. Ũguo noguo mũrĩithi mwega atũĩ na marĩtwa maitũ. Ũguo noguo Jesu Kristo mũrũ wa Ngai akũĩ na marĩtwa maku na nĩoĩ. Rĩrĩa wĩna meciria mathũku nĩoĩ. Rĩrĩa wĩna ngoro ya gũtarania nĩoĩ. Rĩrĩa mwĩrĩ waku ũhiũhĩte nĩoĩ. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa ũrakarĩte mũrĩithi mwega nĩoĩ. Haleluya. Rĩrĩa ũrathiĩ gwĩka ũru mũrĩithi mwega nĩoĩ. Rĩrĩa ũrathiĩ gwĩka wega mũrĩithi mwega nĩoĩ. Bwana asifiwe sana. Na amenyaga tondũ niĩ ndingĩhota gũtaũkwo nĩ ngoro ya Mr. Kahũra. Ndingĩhota gũtaũkwo nĩ ngoro ya mũrũ wa ithe witũ ũyũ. Ndingĩhota gũtaũkwo nĩ ngoro ya wa Mũrĩra. No mũrĩithi nĩo tondũ mũrĩithi witũ nĩ Jesu Kristo. Mũrĩithi witũ nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Ngai. Nĩ akoragwo akĩmenya akamenya na kaĩ ũyũ harĩa thiĩ ũmũthĩ andiĩ kana nĩ egũkinya. Bwana asifiwe sana. Handũ hothe ũgagĩthũkie rĩ ũkarengerwo tũmatukũ twaku, ũkarengerwo tũmathaa twaku, ũkarengerwo tũmĩeri twaku. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gũthugundĩra Jehova ũru. Ndũkae gũthugundĩra Jehova ũru. Ndũkae kũrengerwo. Na toguo mũhingũri wa kĩhingo ahingũragĩra ng'ondu ciake akamenya nĩcio ima nĩciathiĩ rũru. Ũguo nĩguo hingũrĩirwo nĩ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amenya nĩ wathiĩ kũmũgoca no hena ũndũ ũkuanĩtie. Hena mũku wĩ naguo, hena rũthũro wĩ naguo, hena kamũbango wĩ nako ũratua andũ matirame. Ithuĩ no twage kũmenya no mũrĩithi mwega nĩ arame. Bwana asifiwe sana. Mũici wothe oinagĩra kiugo erire iria kũhuruja Jesu we ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa akĩire ona ro ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake. Bwana asifiwe sana. Mũici agĩũka kũiya ngũkũ yaku, mũici agĩũka akorwo nĩ arenda kũiya ng'ombe yaku, harĩ maheni marĩekaga atĩa? Harĩ maheni marĩekaga atĩa? Na ndokaga na mũrango, ndageraga njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ageragĩra kiugo kĩa mbũri na thutha, kiugo kĩa ng'ondu na thutha, akageria gũgĩthiũrũrũka, no nĩ kũiya arenda kũ? Akorwo nĩ ngũkũ ciraiywo ciambaga gũikĩrio kĩ? Na nĩ ũtukũ ũkarigwo atĩrĩ kaĩ itekũrĩte mũthenya. Ongorwo nĩ mbũri harĩ design ĩrĩa mbũri ĩiyagwo, ongorwo nĩ ng'ombe taguo kana tiguo. Eka tũraria na Bwana asifiwe sana. Igoka ĩkahenio, ĩkahenererio, ũkaigua haiya na ng'ombe ya ng'ania rĩ nĩ ĩraiyirwo. Na nĩ wamenya marokire na kamũkebe ka bureni, ĩranungĩrĩria ĩrathiĩ maimĩte thu. Bwana asifiwe sana. No ndanagerera mũrango ũrĩa agereire mũrango wa na thutha, ndũgetĩkĩre
kuiywo meciria maku nĩ mũici. Ndugetikire gutahwo ngoro ĩno yaku nĩ mũndũ ũragerera mũrango wa nanyunjure. Mwathani arogocwo. Ndugetikire gutahwo nĩ ũndũ wona ũrĩkũ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ akũhete meciria, Ngai witũ nĩ akũhete ũgĩ, na Ngai witũ nĩ akũhete ũmenyo. Mũici ageraga kiugo kĩa ng'ondu na thutha tondũ aiyũirwo nĩ Saitani. Ti kwenda arenda ũndũ ũngĩ. Ta rĩu andũ arĩa maiyaga ngari matiaga ngari yo matwarithie, maiyaga ngari mathiĩ mathĩnje, kũgũrũ kwendio kando, injini yendio kando, body yendio kando, kana tiguo gwĩkagwo. Onake mũici ũyũ okaga nĩgetha iye gĩcogo kiu athiĩ akendie, na kĩrarĩ kĩa ngiri ũkũigua nĩ endia goro mũno, nĩ endia 300, ng'ombe ĩrarĩ ya 5,000 ũkaigua nĩ endia goro mũno, nĩ endia 1,000. Tondũ nĩ kũnũ hareka atĩa. Ndukareke muoyo waku ũnũhwo nĩ mũndũ, ndukareke ngoro yaku yũnũhwo nĩ mũndũ, ndukareke ngoro ĩyo yaku yagagio nĩ mũici ũrĩa ũtageraga na mũrango. Mwathani arogocwo. Tareke tũcokere kamũraini ga gatatũ. We nĩ ahingũragĩrwo nĩ mũhingũri wa kĩhingo, nacio ng'ondu ikaigua mũgambo wake, nake ageta ng'ondu ciake mwene marĩtwa macio agaciumagaria. Ng'ombe ĩno ngĩmĩta rĩtwa hĩndĩ ĩyo ĩrateng'erio nĩ mũici, kana yumĩte mũici thutha, nĩ ĩkũmenyaga ĩkaiga haiya, anga mũndũ ngumĩte thutha rĩ, nĩ brother Irũngũ ũrĩa ũthĩnjaga, ũrĩa ũheaga gĩa kũrĩa nĩ ndaigua nĩ etana. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ĩkoragwo yohetwo mũtwe na ĩgekĩrwo gĩito, ona ũngĩmĩta ĩgucagia atĩa, yatua gũgwĩtĩka ũkaigua nĩ yaitwo. Bwana asifiwe sana. Ndugetikire gwĩkĩrwo gĩito nĩ ngoma akũgucia kũroretie mwaki. Mwathani arogocwo. Tondũ wekĩrwo gĩkundo kĩu gĩtagwo atĩa wa gĩtukũ, kĩrica kĩu, kĩana kĩu, wekĩrwo kĩana kĩu ũgũkũrorio kũrĩa, o kũrĩa mwene mũici egwĩka atĩa, ekwenda. Mwathani arogocwo. Tondũ mwene we nĩ akũreketie, ndarĩ handũ akuohete. Ng'ombe yaku ĩ kiugo ndĩkoragwo ĩ njohe, ng'ombe yaku ĩ kiugo ndĩkoragwo na mĩkwa, no mũici ũkamĩkĩraga mũkwa. Ndugetikire gwĩkĩrwo mũkwa nĩ mũici akũgucia kũrorio kũrĩa ekwenda. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũraini ga kana, arĩkia kumia ciake mwene ciothe nĩ acitongoragia, nacio ng'ondu ikamũrũmĩrĩra nĩ gũkorwo nĩ ciũĩ mũgambo wake. Mwathani arogocwo. Menya mũgambo wa mũrĩithi waku, menya mĩkĩre ya maũndũ ya mũrĩithi waku. Taũkwo nĩ mwene we ũrĩa atariĩ na ũrĩa hana, na nĩwe Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Niĩ nĩ ndũgamaga na ngoiga na ngathaitha andũ metĩkĩre gwĩtuĩrĩria kĩrĩra kĩa Ngai, metĩkĩre gwĩthomera kiugo kĩa Ngai, metĩkĩre kũmathia ũthiũ wa Ngai. Tondũ wetĩkĩra kũmathĩrio ũthiũ wa Ngai, nĩ gwĩkĩrwo kĩana na ũkũrorio kũrĩa mũrĩithi ekwe. Mwathani arogocwo. Nĩ mũkwo gwĩkĩrwo ngingo kana kũgũrũ, na egũkũgucũrũrũkia ũguo kũrorio kũrĩa. No wethomera kiugo kĩa Ngai, ndĩna ma nĩ tũgũtorania na nĩ tũgũkinya Jerusalem. Mwathani arogocwo. Mũgambo nĩ ũrĩkũ? Torio ũcio mũriganĩtie, mũgambo nĩ ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Tariu wa gĩtukũ ũrĩa aragia tiguo mũndũ gwĩtwo Irũngũ angĩaria. Toka wa gĩtukũ haha, ũrũgame haha. Irũngũ toka ũrũgame hau mena Pastor Gathu haha. Mũthikĩrĩrie thauti. Rũgama ihau, wa gĩtukũ rũgama haha gatagatĩ kao. Inyuothe mwambĩrĩrie hamwe kũgeithia andũ. Mũrĩega ciana cia Ngai. Niĩ njĩtagwo Irũngũ na ndĩ mũhonoku, nake wa gĩtukũ arute ũira wake, na mũgeithanĩrie andũ hamwe. Mũthikĩrĩrie thau. Haya. 1 2 start. Mũrĩega ciana cia Ngai. Kairũngũ we wacererwo. Ndũkĩanĩrĩre ũguo. Kanitha wa Ngai. Ehe, ndĩrenda tũthiĩ hamwe. 1 2. Mũrĩega ciana cia Ngai. Nĩ mũgambo ũrĩkũ ũraiguĩka mũno? Inyuĩ mũtiramenya. Mwathani arogocwo. Take maria matarĩ na microphone, tahoriai microphone. Mĩgambo ĩno nĩ ĩtatũ. Nĩtũranyitanĩra. Haya. Ndĩrenda mwĩre andũ atĩrĩ, mũrĩega kanitha wa Ngai, Ngai amũrathime na mwĩke wega.
1 2 3. Ona muno ti kwanirira ta thauti ya mwarimu githura migwa ni ya mwarimu ndingicenjie twike ya wa gituku ndingicenjie twike ya irungu ndingicenjia itwike yakwa nitwanyitanira ni wega utaukwo ni mugambo wa muriithi waku ta mageithie iringi muriega andu a Ngai nitwaikara thi riu Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime muno na mwike wega. Tugutaukwo atia ni mugambo wa Jesu muriithi. Ngoro yaku ingikorwo itheru na meciria matheru na mikire ya maundu ikorwo imierekereru ndungiaga gutaukwo ni mugambo wa Jesu muriithi na ndungiaga kuhinguka maitho maku wone uria mundu gwitwo Gideoni onire thutha wa kuruta igongona akimenya ti nie ndirathie kurwa ni Ngai urathie gwika atia thutha wa igongona ria Gideoni gwitikirika akimenya ti nie ndirathie bara ona ti nie ndirathie kurwa ni Ngai urathie mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Mugambo wa Jesu reke itutaukwo na twataukwo ni mugambo wa Jesu Kristo ndungiura. Tariu wagitu kwa ngehitha na haha etana ni ukumenya ucio ni wagitu ona wi haha angiuga mbu ahitia hingwo na ndegukihingwo thiini wa ritwa ria Jesu agwe oige uri wacirwe kuga na mbu yo ni ya wagitu ni tuthii tukarore niki ndika ni muranyita. Bwana asifiwe sana. Ona ningi uka haha njitane haha Samueli ni muku we ni muthi uretana. Bwana asifiwe sana. Tondu thauti yakwa ndingihana ya mwarimu rekei tutaukwo ni mugambo wa Jesu Kristo tondu ucio niguo mugambo uria ugututeithia mahinda maria turatura. Migambo eno ingi itu ariithi ni kumuikia irima mwamihoka ni kumuikia irima mwamirumirira no mwarumirira mugambo wa Jesu Kristo ucio ndungiguikia irima. Mwathani arogocwo. Tariu ni no ngunyite uguo kwanja ndamenya tariu ni urendirie kamugunda nguhekirira kigemu hendo hena kiria ndirakinye uguo niguo ariithi tuha menye atiriri ni uruta gicunji gia 10 kinene we tukirutanira wira nikakurutira wira mwega munyoroku na fasi 3 cia Bible na gakwira ungeithirie cia awe utarutaga kindu ndingigutuma nginya gwi ciana tondu na wira tondu ndi mundu eheria matu maku kwenda kuigua mugambo wa muriithi ungitiga Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Ni no ngorwo na interest cia kwa ndugamite haha no ngorwo na undu uria ndirenda tariu riria ndirenda mungeithie na mundu igana kana ngiri ithi mutionaga uria njuka ndi mwega ni ati andu a Ngai kamwerigithia nigetha mugie ati no muthi ndima mukenu ngigwitia 50 ndurime ai kana tigwo Naomi kwanja murehage ihenya undu ucio ungenagia muno mureha mutengere ngamenya Bwana asifiwe sana. Tondu ndi mundu no ni hari muriithi utarihingisa meciria maku ni hari muriithi utarihingisa ngoro yaku ni hari muriithi utarihingisa mwiri uyu waku na niwe Jesu Kristo na tutire njira ingi tukumuona nayo tiga kumathia kiugo giake. Mwathani arogocwo. Acia ngi ni ariithi akunira kihingo kia ng'ondu na thutha na maiyuirwo ni Saitani meririirie kuhurunja meririirie kunuha na marenda ukaga muoyo we na tondu ni atwire itua ni akwa ngoma thiini itua riao ni itue. Mwathani arogocwo. Tondu ni kuri andu maciaritwo ni tondu tu wa muthenya wa uru andu acio muthenya wa uru mendaga gukwagagia meciria mugatuanirio hamwe nao kurwaga gutwika uguo thiini waku. Bwana asifiwe sana. Ni ndaciaritwo ni undu wa muthenya wa wega na nigetha tugathondekanaga thumbi nawe thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ndiaciaritwo ni tondu wa muthenya wa uru ndaciaritwo ni tondu wa muthenya toyo wa utungata ngwerekerie Jerusalemu tukiranaga tuthondekane thumbi no menyere ndikae gwika atia
Hallelujah. By the way, ona ndironire ta tukwambiriria kaundu kangi. Bwana asifiwe sana. Kau ni ngumwira ndoka hindi iyo ingi. Kai. Haya, ketuthome kamulaini ga gatano. Na itingĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra mũgeni no imũrĩre nĩ gũkorwo itiũĩ mũgambo wa andũ. Hallelujah. Tagu hangĩũka pastor haha oige atĩ nĩwe pastor in charge gũkũ rĩ, tiga gathure na mũndũ ũgwĩtwo Pastor Catherine na brother Irũngũ ndĩrakiugire ingĩrio thiritũ-inĩ ya ariũ anabii rĩ, kamũira ngũmenya ũcio ũngĩ nũ, tondũ gũkũ mwĩna atungatĩri aingĩ mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ mũkũigua atĩrĩrĩ, mũgeni ũcio oiga atĩa? Mũgeni ũcio oiga atĩ nĩwe pastor in charge gũkũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũgũkararia muge aca ithuĩ pastor ũrĩa tũhetwo kwa ihinda rĩrĩ nĩ Pastor Catherine wa Mbui wa Gĩtukũ. Nĩ mateithanagia na Pastor Gathu, nĩ mateithanagia na Irũngũ na andũ arĩa angĩ mehokeirwo wĩra nĩ Bishop. Mwathani arogocwo. Ng'ondu cia maarĩ citiĩtĩkagĩra kũigua mũgambo wa mũgeni. No ũngĩkorwo wĩ mũgũrũki na wĩ mũici ta ng'ondu ici, hoke mũndũ igeni nĩ pastor in charge ugaga amen, tondũ ratau tondũ wewe mũhunjia no mũhu. Bwana asifiwe sana. Wewe mũhunjia no mũhu. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe mũkoragwo naguo thĩinĩ kanitha wa Njatha-inĩ, na nĩngenaga nĩ mũrutanĩre wa kiugo wa pastor wa Gĩtukũ, ndikoragwo na nganja. No thĩinĩ wake rĩ, ũndũ ũrĩa ũcukagĩrwo Ngai aũthonde, ona niĩ ũndũ ũrĩa njukagĩrwo thĩinĩ wakwa rĩ, Ngai aũthonde. Mwathani arogocwo. Ona we ũndũ ũrĩa ũcukagĩrwo Ngai aũthonde. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũtirĩ haha tondũ twĩ perfect. Hallelujah. No kĩrĩa ingĩenda tũkũrane nĩ mũgambo wa mũrĩithi witũ Jesu Kristo, ndũkae kũrũmĩrĩra mũgeni. Hĩndĩ ĩmwe mĩtambo-inĩ ngĩtangatha ngiuga ndateithio nĩ Ngai, kĩroto kĩa nditũhĩra, mũtungatĩri ũmwe witũ akĩhagĩra nyama njĩthĩ akahe andũ, akahe kanitha. Na andũ tondũ andũ nĩ marakĩrĩa na nyama nĩ noru rĩ, Bwana asifiwe sana. Na ngĩaria ũhoro ũcio mũno na ruo rũingĩ mũno. Nyama tũtikũrĩa. Bwana asifiwe sana. Ndegũka direct harĩ njĩra iria andũ magerage, na Ngai akĩheana ũndũ ta ũcio rĩ, ndaheanaga atĩ nĩ tondũ wa ũrĩa kana nĩ tondũ wa ũyũ. Aheanaga nĩ tondũ wa ng'ondu cikare cieigue, ng'ondu cikare ciĩmenyete na ciĩtaũkĩtwo. Bwana asifiwe sana. He mũini wa rwĩmbo rũrũ ĩ, tũine kana tũinũke? Nĩ mũnogire? Nĩ ngũrũrora ngamba-inĩ rĩu ndiraririkana namba. Ainĩte akoiga atĩrĩrĩ, kũruta mwaki wa kũngĩ ũcio ngiuga aca, kũhoya aya. Ona mũrũina tarĩ rwa Gĩthũngũ, ndakwĩra mũkũrũina rwĩ rwa Gĩkũyũ inyuĩ. Mwathani arogocwo. Kũruta mwaki wa kũngĩ ũcio ngiuga aca, kũhoya mĩhianano ĩyo nayo ngiuga aca, kũgũra tũthaga twayo nginya mwathi. Ngai Baba twagũthaitha hiũhia mathaita, kaĩruta kĩrũrire ateithũri meku, na arĩa marĩho maroiga mwene wĩreho, kĩkĩrĩrie Mũrungu iriga. Inyuĩ rũinai tuta rwa Gĩthũngũ no ngũtigĩra nĩ mwoime. Bwana asifiwe sana. Rũtiambagĩrĩrio ũguo atĩ kũruta mwaki wa kũngĩ, o nginya mwathani agoka, o nginya mwathani agoka, ndoigire ni 443. Nĩ ndĩrũhumbũrĩtie haha brother Irũngũ, ke ndĩrũhumbũria nĩ ũheire rwĩmbo rũngĩ.
Bwana asifiwe sana. Tareke ngwire kuruta mwaki wako ungitigana nakuo atoigane 440 ere ya kwangalitiri na kire kia 443 jikarire mwathanie ni wega brother Irungu Ngai akurathime one ndamwira atiriri oma no mukuru ina mukiendaga na mutekwe Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku kamũrĩa andũ mũkamenyera kũ githĩ tũtirĩ mũciĩ no nga wĩna ihenya no nga he andũ gũthiaga niĩ ndĩ mũciĩ na mũndũ mũciĩ ndahĩka kana gũtikuo mũciĩ. Ndĩrerirwo nĩ Pastor Maina atĩrĩrĩ wathĩka kĩhumo gĩtiteagwo na nĩ kĩmenyererwo tondũ kĩo gĩgũtũtũma mabũrũri marĩa mangĩ tũgũthiĩ na kĩhumo nĩ kĩrĩkũ. Pastor Maina ndathaithaga ũguo mwĩciragia ona okorwo nĩ wonaga atĩ agĩtwo mĩcemanio Pastor Kago ndathaithaga Bishop nĩ ũrate kĩhumo nĩ ũrate njatha-inĩ coka kĩhumo tondũ nĩ tũrenda kũhu Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Aranjĩra ciana ici rĩ ihana o twana tũrĩa twa nyoni kangĩ gwako ime gĩtara-inĩ gatihotaga gwĩco. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩguo mũsomo tamaka kuma Thĩka biũ biũ Pastor wa Thĩka gũka gũthomera niĩ mwamuona mũmũgeithie. Bwana asifiwe sana. No na githĩ ndarario ũndũ ũrĩa wĩho. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndani nĩ ngenaga ngĩrũngwo oimĩte Thĩka na thuti ya white na tai. Ũndũ ũcio wandigithirie mũno ngĩkĩra Ngai nĩ thengio nĩ ndaigua. Bwana asifiwe sana. Ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ nimesiki no kĩte athiginĩte haha anjĩre ũhoro wa kĩhu niĩ ndiũĩ ũrĩa onete kana ũrĩa onetio nĩ Ngai kana ũrĩa arĩ na kĩnjarĩria na ngĩkĩigua. Rĩu nĩkĩo ndĩ gũkũ ndĩnyihĩtie nĩgetha ndikae kũrakaria mũndũ ũcio wa Ngai. Bwana asifiwe sana. O nginya Mwathani agoka ndoigire ni ndetĩkia Ngai the mũrĩa ũrĩa mũtheru ngĩigua tatũ mũtheru nĩ wanjiũra amen. O nginya Mwathani agacoka. Tathikĩrĩria kĩbungo gĩa kerĩ. Ngiuga ngũtũũra nemeire watho wa ngoma ona yaua macoro thĩ yothe ndege ona yetanĩro tonga ngauga ndikwenda amen. O nginya Mwathani agacoka. Haha ona nĩho ngwendaga tũkinye. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũngĩgeka ũndũ wĩcirĩtie nĩ ũrarakaria kana nĩ ũraheria nĩ thĩna to nĩ thia vice versa. Rĩrĩa mũkenete rĩ nĩguo njũkaga ndakarĩte rĩrĩa mũrakarĩte nĩguo njũkaga ndĩkeneire. Ta rĩu mũthĩ twoima haha nĩ mũkũhe tũbeca twa nyama Wacira nĩ mũkũndũma kwa Wacira ngũthiĩ ndĩe na ndĩcũnemo. Bwana asifiwe sana. Yathana kũrakarwo niĩ ngakena mũno yaka nyũmba cia ihoru niĩ ngaikara nja yaruganĩra maruga ngagakumarĩa amen. O nginya Mwathani agacoka. Tatiga ũigue haha nĩ ũgwetetwo waigua njuko ũmenye nĩwe na ndaigua njuko ũmenye nĩ niĩ kana nũ rero. Aya reke tũkĩigĩre wa gĩtuko twaigua njuko tũmenye nĩ wa gĩtu nĩ aya maroro ta pastor wao. Reke tũkiuge nĩ mwarimũ twaigua njuko tũmenye nĩ mwari kana twaigua njuko tũmenye nĩ ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngwendaga nĩgetha mũnyite ũguo. Ategia njuko acioĩ mũrero atĩrĩ moiga maĩ nĩtithire mwĩhitho hau mũriugaga atĩ no ihunjia no ndaciũre rũthanju rwakwa rwĩ moko hũrane na inyuĩ amen. O nginya Mwathani agacoka. Haha nĩ mũgũcokera haha nĩ mũkuga thutha wakwa sawa sawa.
Bwana asifiwe sana. Amen. Ategi a Juko murero atiri muiga maheni tirire mwehitho hau muriugaga ati no ihu No ihunjia. oda ciike atia Ciure. oda ciike atia Ciure. niki tutige gwikirira ndeno tari Ngai mwathani arogocwo niki tutige gwikirira ndeno tari haya tuthi na mbere ategi a Juko acioi murero atiri Moiga maheni tirire mwehitho hau muriugaga ati no ihunjia onda ciure ruthanju rwakwa rwi moko urane na inyuĩ meni Ndio kinya mwathani agacoka. nĩ waigua nĩ watemwo haha ũguo garũrĩ Garurire. haya kei tugere kei tũgarũrĩre ugai nĩ twagarũrĩra Nitwagarurira. ithuĩ tũtirĩ ategi a Juko na tũtirĩ a maheni na tũtirahunjia nda ciũre tũtirahunjia nĩgetha tũtonge no twaikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ kĩrĩa Ngai ekwenda gwĩkĩra moko-inĩ maitũ nĩ tũkwamũkĩra na mwamũkĩre kĩrĩa Ngai egwĩkĩra moko-inĩ manyu nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũndũ ũgwĩtwo Samueli akĩrũgama na ruo rũnene akĩrĩkĩrĩria wĩra akiuga ndirĩ ndoka kwanyu ngahana ta ndĩramũhĩtithia ona kana ngĩhenereria mũndũ ngĩmũtunya ndegwa yake na wara kana ngĩmũtunya ng'ombe yake na wara mwathani arogocwo niĩ ndirĩ ndeka ũguo. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩgetha ndeno yakwa ĩrĩe na inyuĩ atĩ nĩgetha nyone nguo cia magarũrĩra merĩ Ngai arogũteithia na Ngai arogũtigithũkania na roho wothe ũngĩgiria wamũkĩre kĩrathimo kĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtonga ũheanĩtwo nĩ Ngai wamũkĩre ũtonga umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu wamũkĩre ũtonga ũrekereirio kuma kĩgongona-inĩ kĩa Ngai wamũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. No ti kũrũgama haha kũhenia andũ ũmatege na Juko ũmatege na ũhoro nĩgetha mahothe nĩgetha marute indo. Haleluya. Samueli akiuga ndirĩ ndoka kwanyu na njĩra ya wara. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũteithia na mwĩke wega. Rĩu twĩ haha na haha nĩ haitũ ithuothe na haha tũkũina tũrũgamĩte to mwatigie ndagĩka ithatũ mwambĩrĩrie gũcũnga. Nĩ njũĩ ithaa rĩrĩa mũcũngagĩra nĩ njũĩ harĩa mũkomagĩra. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ta wĩribaribe uge niĩ nĩ ndarega kũruta mwaki wa kũngĩ kũhoya mĩhianano nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Niĩ nĩ ndarega kũgũra tũthaga twa mĩhianano atĩ nĩgetha ndĩhumbe atĩ nĩgetha ndĩe atĩ nĩgetha nyue. Niĩ nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Uga nĩ ndarega kũruta mwaki wa kũngĩ. Mwaki ũrĩa ndĩ naguo nĩ wa Roho Mũtheru ũheanĩirwo igũrũ na ũcio nĩguo ngũrũmĩrĩra. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ngũtungata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wa ngumo ũcio ndigũtungata. Ngai wa igweta atĩ nĩgetha ngĩe igweta ũcio ndigũtungata. Ngumo na gĩtĩo niĩ ciothe nĩ ndaigire thĩ o harĩ ũbatitho wa Roho Mũtheru. Ngai ndeithia Ngai hotithia Ngai ndathima na ũndirikane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Semeni amen. Kũruta mwaki wa kũngĩ ũcio ngiuga aca kuoya mĩhianano onayo ngiuga aca kũgũra tũthaga twayo tũngiuga aca amen. Ndio kinya mwathani agacoka. Tũcokere rĩngĩ. Kũruta mwaki wa kũngĩ Ũcio ngiuga ca kuoya mĩhianano nayo ngiuga ca kũgũra tũthaga twayo tũngiuga ca amen. Ndio kinya mwathani agacoka.
yacoka. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Rekei tukiine hamwe nĩ ndaigua nĩ mwarũmenya kũruta mwaki wa kũngĩ ũcio ngiuga ca kuoya mĩhianano ĩyo nayo ngiuga ca kũgũra tũthaga twayo tũu ngiuga ca amen. Nginya Mwathani agacoka. uga nĩ ndarega Ngai, Ndarega Ngai, nĩ ndakararia, ndakararia, ndikũruta mwaki wa kũngĩ, kũruta mwaki wako, ndikũhoya mĩhianano niĩ, ndikũgũra tũthaga twayo, gũtũũra ngocithĩtie Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Sema amen. Amen. Uga amen nene. Amen. Hallelujah. Amen. Rĩu ahunjia merebo-inĩ rĩrĩ, Mwathani ona ndaimono ndĩciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera haiya, na kũrĩa rĩ tũhunjĩtie mũno, kũrĩa rĩ twakĩte makanitha manene mũno, kũrĩa rĩ tũcokanĩrĩirie kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmakũma akĩmera ndungata tekai atĩrĩrĩ, tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, tigai gũkena nĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ mũcokanĩrĩirie, tigai gũkena nĩ andũ aya maramuma thutha, tondũ ndarũthĩrĩria ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. No indĩkenai nĩ tondũ marĩĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Mwathani arogocwo. Amen. Kenai nĩ tondũ marĩĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Niĩ ndikenagio nĩ ũingĩ wa andũ, tondũ ũingĩ wa andũ ũrehage ũtonga, no ũtonga ũrĩa ingĩrirĩria gũtirĩ kĩndũ Ngai atanengerete. Mwathani arogocwo. Ũguo ndikuona ũndũ mwega kana kĩndũ kĩngĩgiria ndungate Ngai ũyũ. Mwathani arogocwo. No ngenaga nĩ kũmenya na ngatua matua mega na marũmu, na ngakena nĩ kũmenya Jesũ arũthĩrĩria erire arutwo ake, tigai gũkena nĩ tondũ ndaimono nĩ ciamwathĩkĩra, tigai gũkena nĩ tondũ wa ngumo yanyu, nĩ tondũ wa marĩĩtwa manyu manene, no rĩrĩ kenai tondũ marĩĩtwa manyu nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Mwathani arogocwo. Tondũ ndarũthĩrĩria ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Bwana asifiwe sana. Nake mũini wa rwĩmbo agĩũka akiuga, rũheni rwa ngoma rũraenia mũno, igego rĩake nĩ rĩu rĩkĩagario, ehakĩte maguta nake umbo ndaya, nĩguo ona rĩa amũre amenderie ithaga ũyũ nginya Mwathani agacoka. Ĩno tũratwarana, nĩ mũranyita kana nĩ kwĩyarĩria ndĩreyarĩria? Mwathani arogocwo. Atĩ ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ ageka atĩa? Akagwa. Tigai gũkena nĩ tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ thĩinĩ wa Luka 11 no tũtigũgĩthoma. No indĩkenai nĩ tondũ marĩĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Semeni amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Rũheni rwa ngoma rũraenia mũno, igego rĩake nĩ rĩu rĩkĩagario, ehakĩte maguta nake umbo ndaya, nĩguo ona rĩa amũre amenderie ithaga ũyũ nginya Mwathani agacoka. Atĩ ona rĩa amũre amenderie kĩ? Ona rĩa amũre amenderie kĩ? Ithaga. Ngai ndaregera haha kwenderia ithaga rĩa ngoma. Amen. Tondũ nĩwe ũnyamũrĩte Mwathani. Ndirĩ ithaga rĩa ngoma ngwenda, ndirĩ ithaga rĩa ngoma ngwenda. Kĩgongona gĩkĩ gĩtikũgũra mathaga ma ngoma, athuri aya na atumia matikũgũra mathaga ma ngoma. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ciana citũ itikwenderio mathaga ma ngoma. Saitani arokona ehumbĩte nguo ndaya ĩkoneka tarĩ nguo ya ũhonokio, no mathaga mothe ma ndaimono nĩ twamaharagania, nĩ twamokĩrĩra thĩinĩ
wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mathaga mothe ma Saitani nĩtwaregana namo. Ugai nĩtwaregana namo, nĩtwaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Daimono ona cioka ciĩhumbĩte nguo ndaya, ona cioka ciohete matũ, ona cienda gũka ihingĩte maniũrũ, mathaga ma daimono tũtikũgũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai arokũrathimĩra rũgendo rwaku, Ngai arokũrathimĩra njĩra-inĩ ciaku ciothe, Ngai arokũrathima mũciĩ-inĩ waku, Ngai arokũrathimĩra wĩra-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rũheni rwa ngoma ona rwa henia, ona igego rĩake rĩkĩaria na rĩkĩhenia, ona rĩkĩhagario, rĩtikũnyitanie na rĩtigũkũnyita we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Bwana asifiwe sana. Ĩro ũcio mũriganĩtie atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩu rĩa gũgĩthaitha Ngai. Ngai atũiguĩrĩre kĩ? Na rĩu haha nĩ gũthaitha Ngai tũigĩrĩire moko ha. Gũthaitha Ngai nĩ kwenyi. Bwana asifiwe sana. Ngai Baba twagũthaitha iũia mathaita, kaĩruta kĩrũri-inĩ na rĩa marĩho maroiga mwene wĩrayo, kĩkĩrĩrie Mũrungu irigano rore, mũicara gutha oka mwakoiga ndikũrĩa ĩyo nginya Mwathani agacoka. Ambararia moko maku na igũrũ. Ngai Baba twagũthaitha iũia mathaita, kaĩ ta kĩrũrire no ateithũri mea, na rĩa marĩo maroiga mwene wĩreho, kĩkĩrĩrie Mũrungu irigano rore, mũicara gutha oka mwakoiga ndikũrĩa ĩwũi Mwathani agacoka. Niwe ũgũtũthara mĩtũrĩre-inĩ itũ, niwe ũgũtũhonokia mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa ndungata ici, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Jehova tũririkane, nĩtwarega kwanangwo meciria maitũ nĩ mĩici, nĩtwarega kwanangwo ngoro-inĩ citũ nĩ mĩitũ, roho wa ũtunyani nĩtwaũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wĩ mwĩhokeku na Ngai wĩ mũigua-tha. Ambararia moko maku na igũrũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici Mwathani, mahe ũguũrio na ũũgĩ na ũmenyo. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ, njũĩ we nĩwe ũthamakaga na nĩwe ũhotanaga, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nditiga kuga Baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ, Mbere ũrĩa ngũĩ nĩndacokia ngatho mbere yaku, ngiugaga nĩ wega tũragoro ũguo, na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete, na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Nĩ waire marũa ma bata makũnyonereria njĩra ya igũrũ, ndingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ wanduire ithaga rĩa goro, ndongoragia thiage na ũthĩ ngĩcera bũrũri, ndongoragia thiage na ũthĩ ngĩcera bũrũri. Ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru, na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrere mothe ngĩgwĩtaga Baba.
tondu niguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete tũgĩkũra ithuĩ na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke nĩ ndoima bũrũri wa thĩ ĩno ngorete igũrũ ngone wega wakuo tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ toba wakwa nĩ wanjĩrire ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrere mothe ngĩgwĩtaga baba tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete tũgĩkũra na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke nditiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũragoro ũguo na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete nditiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũragoro ũguo na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete nĩ ndoima bũrũri wa thĩ ĩno ndorete igũrũ ngone wega wakuo tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ tũtiĩtigithĩria kuga wĩ mwega Ngai tũtikuma njĩra-inĩ tũtige kuga wĩ mwagĩrĩru Jehova we nĩwe tũkũinamĩrĩra we nĩwe tũkwambararia we nĩwe tũgũtũgĩria we nĩwe tũroiga wĩ mũtheru Jesu kĩgongona gĩtheru we nĩwe mũrĩithi witũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya we nĩwe thayũ witũ nĩ thank you Ngai thank you Lord thank you Lord thank you Jesus niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheanaga muoyo
muoyo naguo niwe waheire niwe ũgiragia ngue ũngĩthengia hinya waku ndingĩtigaga thakame mwewe mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega niĩ maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya tũmage kwende mũno na kũiguane nĩtũkenagio nĩwe we Ngai wa igũrũ tũiga nĩtũkenagio nĩwe nĩũtwĩkĩte maũndũ manene nĩũtũririkanĩte Ngai ngumo na ũgooci nĩ ciaku tũtongorie maũndũ-inĩ mothe tũririkane Ngai tũtoranĩrie Mwathani nĩtũkenetio nĩwe nĩ matua mega na marĩ mũtũtuĩte magũtũra tugĩte wĩ mũtheru Ngai ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga ndũcenjagia we nĩwe Ngai witũ we nĩwe gĩkeno gitũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thank you Lord. Rathima athuri aya Mwathani rathima atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus TV arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Theophilus Church Jetha-inĩ na arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online Ngai amũrathime na amwĩke wega Ngai arathime andũ ake Ngai aririkane andũ ake Ngai amatongorie na ameke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Paulo imereirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe akinya itũũra rĩa Korinitho amerine matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania Mwathani Jesu teithie nĩ gĩtina kĩmwe amatarire akĩmathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa Ngai amaheire rwĩga mana na akĩmahe gĩthima gĩa Roho matuĩke njamba na momĩrĩrie maũre ndũrĩrĩ macini nemothire Ngai cia mĩhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua agĩcoka magĩũkĩra kũina nacio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩthagania makiũragwo ngiri mĩrongo ĩrĩ na ithatũ na ithuĩ tũrĩa tuĩre kũmakĩra nĩtũhetwo Roho mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkana arĩ Paulo imĩrĩirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe makinya itũũra rĩa
morinitho amendine matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania Mwathani Jesu teigene gĩtina kĩmwe amatarire yake mathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa Ngai amaheire rĩgarwa mana na akĩmahe gĩthima kĩa Roho matuĩke njamba na mũmĩrĩrie maure ndũrĩrĩ macini nĩmombire Ngai ciamĩhianano makĩruga iruga mamĩrose magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magicoka magĩũkĩra kũina na ithuĩ tũrĩa tuĩre kũmakĩra nĩtũĩtwara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo gĩkanarĩ. Thank you Lord. We niwe woimĩrĩire Paulo, niwe wamũgarũrĩire njĩra, niwe wamũgarũrĩire rĩtwa, niwe wamũgarũrĩire maũndũ mothe. Tũgarũrĩre maũndũ mothe nĩ tondũ wĩ Ngai, tũgarũrĩre maũndũ mothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We niwe Ngai witũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, nĩ twagũtĩĩa Ngai. Thank you Lord, thank you Jesus. Tulia Ngai munene, Ngai munene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ngai munene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ũrĩa Ngai wĩ hinya, Ngai wĩ hinya, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Hunjia tũrĩa Ngai, Ngai munene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Hunjia tũrĩa Ngai, Ngai munene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Kanitha tũrĩa Ngai, Ngai munene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ngai wa Ngai ciothe, Ngai munene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tũtũũragio nĩ Ngai, Ngai munene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. tũrĩa Ngai mũnene, Ngai munene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. tũtũũre tũgocaga, Ngai munene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. nĩkĩo twamwambararia. Ngai munene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. nĩkĩo twoiga nĩ wega. Ngai munene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Kanitha tũrĩa Ngai, Ngai munene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. tũtũũre tũinagĩra. Ngai munene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Thank you Lord.
nyita sadaka yaku uguo onyite sadaka yaku na aria mari mwena-ini wa online muhudire namba citu na paybill number na aria tukiri na guku njatha-ini unyite sadaka yaku uguo na Ngai amurathime na mwike wega. Tukuhudira namba cia thimu 0721237982 iyo ni ya our mom Reverend Lecho na namba cia kwande 0722470544 kana 0720443464. Namba icio ciothe wahuthirana paybill number 41981 ni gutukinyirira na ni wega ukuhuthirite paybill number uhuthirite account ya kanitha direct uguo gutire no ndu wina thina mwathani arogocwo muno uhuthirite account number paybill number uhuthirite account ya kanitha direct aria turi thiini wa bururi wa Kenya na aria tuhotaga kuhuthira M-Pesa Ngai amurathime aria turi thiini wa bururi wa mabururi ma nanja ni kuri andu mahuthagira namba citu na ni kuri andu mahuthagira account number ya kanitha Ngai amurathime na mwike wega turi a Ngai munene Ngai utahotagwo Ngai uyu turaga tene na tene mwathani arogocwo tukiina rwimbo ruu tuke tukirehage indo citu ni gucoka hoe. Bwana asifiwe sana. Amen. Tituria Ngai munene Ngai munene Ngai uria turaga tene na tituria Ngai munene Ngai Ngai uria turaga tene na tituria Ngai wi hinya Ngai munene Ngai uria turaga tene na ikanina turia Ngai Ngai munene Ngai uria turaga tene na ikai wi hinya muno Ngai munene Ngai uria turaga tene na ikai tumuindile Ngai munene Ngai uria turaga tene na tugocaga mwathani Ngai munene Ngai uria turaga tene na nikio tukumuindila Ngai munene Ngai uria turaga tene na igathuri muria Ngai Ngai munene Ngai uria turaga tene na aturia muria Ngai Ngai munene Ngai uria turaga tene na aturia muria Ngai Ngai munene Ngai uria turaga tene na ikathaisi ndatituma mwathi wakwa ni undu wa cia manene unyingĩire ũratũra kumagio ĩtĩ ciaga nĩ ũndũ wa karueku imane iamũkĩra mũkĩra ici ciakwa kuma nini-inĩ wakwa niĩ nĩ ngwanete wĩ mwega Jesũ kĩamba mũthĩ na rũciũ kinya tene ratakwo madigire tũrarũtirio nomwe gĩnyende na maragia na mĩeu ndacia tene watigire wĩonanie mũkĩra ici ciakwa kumo nini-inĩ wakwa nĩ ngwanete mwega Jesũ kĩamba rĩu ũmũthĩ na rũciũ kinya tene ndirĩ no ndĩingĩkiuga nĩ ngwanete ciamane mĩũkainga ĩgĩciona Iliyokamanakia atumia anake na airĩtu mũkĩra ici ciakwa kuma nini-inĩ wakwa ngwanete mwega yabara rĩu ũmũthĩ na rũciũ ikinya tene cũthĩrĩria one ngoma wĩra-inĩ aiga tũtingĩcoria ekũigwo ruo mĩrimũ mĩingĩ akarehe
Agesa Selemare Gloria Jesu Itola Gloria Mokela isi Sia kwa kumani nine wakwa Itola Temwe Ya para Ewo Modena Yekina Tenga Dire Nodri Gekiuga Itola Sasia Mana Yokalika Yekesiona Yokama Onokia Atumia Anakena Itola Mokela isi Kumani nine wakwa Amen, amen. Wena wewe kirega galiria gisikite. Rugo rusikite gushika. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime na mwike wega. Ndaria kirathimo kuri indo iria ciothe mwaruta. Aria mahuthira thimo yakwa na aria mahuthira account number na pay bill ya kanitha. Ndaria kirathimo iguru riao. Aria turi nao thiini wa kigongona-ini kia Njatha-ini, aria marehe ithanduku-ini riria riamuritwo na riria riaritio horo wario ni kirikaniro. Ngai wakwa mwathani wakwa ndaria kirathimo iguru riao. Na ni tondu wa kwirutaniria gwa andu a kigongona giki mbareithagie Ngai umatungatage na umamenyagirire. Naguo wega waku rekio maiganage, nakio kiugo giaku reke kimaiganage. Hinya waku mwathani urogia hamwe na kigongona giki. Ndaneana ndungata ici moko-ini maku. Ruthiriria wona matire maku ngoro. Twanageria kuhakwo giko, twanageria kuhakwo ndoro, twanageria kung'auranio, twanageria kuninwo, no wanatuhanda ni tondu ni uri hinya. Ni ndakwambararia Ngai, ni ndagutugiria Ngai, muthamaki wa thamaki. Aici aria maingirite kigongona-ini, aria maragera kiugo kia ng'ondu na thutha, torio uturaga muoyo, watwira ni ukumaheria o uthio-ini wa thu ciaku, o uthio-ini waku na kumoime kanua-ini gaku, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndahitha wira uyu moko-ini maku, ndehitha moko-ini maku, ni ndihariirie na uria gutuitwo tiguo, na tiguo guguikara uria nguga na thikiririo na njathikirwo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Niwe werire Petro ukira ngotome nyumba ya Kornelio, ndurire nigetha cione, ndurire nigetha ciigue na nigetha ciathike. Ndurire thikiririai, gutiramakania uria murathugunda, gutiramakania uria murabanga, gutiramakania ndoro uria muringitie, nigetha muhake uthio, nigetha muhake nguo. Thiei na mbere na gukia ndoro, thiei na mbere na guhaka ndoro. Thina ni wanyu, ritwa ria Ngai witu rirotugira. Thiei na mbere na guthukia wira wa Ngai, thiei na mbere na kwananga wira wa Ngai. No iguru nirikurugama ta Ngai. Ngai munene ni akuonekana, hinya wa Ngai ni ukuonekana, utorania wa Ngai ni ukuonekana. Gutiramakania ndundu iria cikaritwo, gutiramakania kuria gucamanitio, gutiramakania festival iria ikaritwo, gutiramakania mikawa-ini iria ikaritwo. Nowe tondu wi Ngai, rugama na wira uyu, rugama na wira uyu, ni tondu ni uri hinya. Aya athuri matikuharaganio, aya atumia matiharaganio, ciana ici itiharaganio, anake matiharaganio. Thiini wa ritwa ria Jesu ndaria kirathimo na utugi wa Ngai na wega wa Ngai uikare hamwe na andu ake. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio ona Ngai Roho Mutheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ithe witu uri iguru, uthamaki waku ni uke o uria wendete ni wikagwo guku thi o tore wikaga kuu iguru. Tuhe umuthi irio citu cia utuigana na utuhere mehia maitu o tore ithuĩ twagira aria matwihagia na ndũgatũtware magerio-ini, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ
o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. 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 Ngai akwende na kũrathime na gwĩke maũndũ mega matha na ma ũtugi, ũgĩtua matua ma kũrũmĩrĩra mũrĩithi Jesu Kristo, ũgĩtua matua ma gũthikĩrĩria mũgambo wa Jesu Kristo, ũgĩtua matua ma kwenda kiugo kĩa Ngai nĩgetha gĩgũtarage na gĩgũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtugi, tondũ nĩwe tũririe kĩambĩrĩria na gĩtagatĩ na kĩrĩkĩrĩro, na Ngai witũ nĩ ekĩte wega na nĩ atũririkanĩte na nĩ atwĩra maũndũ maingĩ na nĩ atwarĩria ciugo njega cia gũtũtara na cia gũtũmĩrĩria na cia gũtwĩkĩra hinya, na makĩria ya ũguo cia gũtũhingũra maitho. Mwathani arogocwo, nĩgetha tuone njĩra wega na tuone kĩhingo wega na tuone mũrĩithi wega. Mwathani arogocwo. Ĩni twamuona wega atwĩta nĩ tũrĩmenyaga ũyũ nĩwe mũrĩithi na nĩwe tũkuma thutha. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũririkane maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Harĩa twakinya tũtirĩ maũndũ maingĩ tũkuongerera, no nĩ tũkũhe ciana citũ, nĩ tũgũcihe ihinda magĩtungatĩre Ngai na njĩra ĩyo. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ haha nĩ harĩ na kandi ya ũhiki wa tũramwĩta Morris, ndatiga macicio harĩa, tũramwĩta Morris. Ĩno nĩ kandi ya Morris, githĩ tũtimũĩ wega? Nĩ tũramũmenya Morris ũrĩa ũcirikaga na ũcirika wa Kawangware, na nĩ atwĩtĩte ona nĩ atwĩtĩte ũthoni na njatha-inĩ tũkĩmũtwara ũthoni, na Ngai witũ akĩonania kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus, na ti gwĩtĩĩa, tondũ Ngai nĩ atwendete na nĩ atwĩkĩte wega, na tũkĩnyitĩrĩra Morris hĩndĩ ya ũthoni na njĩra ya magegania, na ndoiga ti gwĩtĩĩa, tondũ kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩanyitĩrĩire Morris hĩndĩ ya ũthoni na njĩra ya magegania. Mwathani arogocwo. Ona akĩhana tarĩ gũkũ ekĩte atĩa, oimĩte, no ndakiuga ti mwĩtĩyo. Mwathani arogocwo. No githĩ ti wega tũgĩtĩage nĩ ũndũ wa Mwathani? Bwana asifiwe. Kandi ĩno nĩ yake na mena mwendwa wake haha, na anaire mũthenya twarĩ Kawangware. Rĩu koguo nĩ ndakĩmĩrehe na nĩ ndamĩanĩrĩra na ũhiki. Brother Irũngũ ndũnyite haha ũrore mũthenya wa ũhiki na mweri cia ũhiki na kũrĩa ũhiki ũrĩ, venue kũrĩa ĩrĩ. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ invitation card ya Mr. and Miss kana Brother Morris mena Catherine Gathoni. Aya nĩ a Kawangware nĩkuo matungataga o erĩ, na Ngai nĩ amakinyĩrĩirie kĩrathimo kĩa mwanya, koguo nĩkĩo matũhete kandi ĩno magĩtwarika. Gĩthomo ũrĩa handĩkĩtwo, we Catherine Gathoni Mwangi and Morris Bogojoki, with the blessings of God and our parents, Mr. and Mrs. Joseph Mwangi and Mrs. Angela Joki, have the pleasure to invite you, Jathaine Theophilus Church, to our wedding ceremony on Saturday, 9th April 2022 from 10:30 a.m. at Theophilus Church, 44 branch. Reception to follow thereafter at the same venue. God has made everything beautiful in its time. Ecclesiastes 3 verse 11. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ tondũ wotungata ũcio nĩ twaigua nĩ mweri kenda, mweri wena, kana April 9th, mweri wena, mweri kenda. Koguo na twerwo gĩikaro na kana kũrĩa makanyitithanĩrio nĩ Theophilus 44, na nokuo tũkarĩra ranji. Kũu nokuo makanyitithanĩrio na tũcoke tũkaraha o kũu nĩgetha tũkĩrĩe na tũnyue. Ithuĩ ũguo tiguo twathomerwo. Na Ngai witũ nĩ mwega tondũ maũndũ mothe
nĩmakũrĩkĩrĩra wega marĩa ambĩrĩirie, nĩmekũrĩkĩrĩra wega na makinyanĩre wega tondũ ogoci wa rĩtwa rĩa Ngai witũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩ tondũ wa maũndũ macio. Ĩyo nĩ kandi, nĩ twaiguana, nĩ ndamĩiga hau, nĩ tũgũkĩaria tũmenye nĩ atĩa tũgwĩka. Kaũndũ karĩa kangĩ tũtanahurunjũka, tũririkane handũ harĩa Mwathani arogocwo. Ndauga handũ harĩa githĩ tũtiakĩmenya, tũtikwanĩrĩra tondũ Bishop egũkũ ndagakĩigwe handũ harĩa rĩu nĩ harĩkũ. Rĩu koguo handũ harĩa tũririkane, na nĩ tondũ ũguo nĩguo tũigĩte na tũkagwetereria mweri 3. Rĩu koguo nĩ tũkũmwĩra gwakuhĩrĩria, na Ngai witũ arotũteithia tũgĩka ũguo, nĩ tondũ nĩgetha tondũ tũtingĩoya kĩrathimo tũhũ, nĩ tũkũrathimo kĩrathimo kĩa Ngai, tũtige gũkĩoya kana gũkĩhũthia. Nakĩo kĩrathimo kĩa mũciari tũtige gũkĩhũthia, nĩgetha Ngai witũ atũhotithie gũthiĩ na mbere wega, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo, na tondũ Ngai nĩ wehokeire maũndũ macio, kĩrathimo kĩa Ngai tondũ nĩkĩo tũrenda, nĩ Ngai witũ nĩ egũtũkinyanĩria mũthenya ũcio na nĩ egũtwĩka wega. Koguo na ũndũ ũrĩa ũngĩ tũkĩririkane handũ hau, githĩ ndiamwĩra ũguo, tũririkane handũ hau, na nĩ tũkwaria twarĩkia nĩ njĩra ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩria mũndũ wothe. Wanaraganĩria ithũngũri na irĩma, Ngai we mũmomori, wanamomorera, wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Oro